Wirareri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngikunyita ugeni na ngehoka ni ukoretwo uri mwega maundu maku Ngai ni arathia marorete wega wina thayo na maundu mari urahoya Ngai ni arathia na mbere amakinyanirie. That is my prayer for you na thengio muno ni gucagura metha ya Kagoni na thengio ni guthie na mbere na gusubscribe. Muthenya wa umuthi tunyitete ugeni Garana etagwo Monica Warigia hihi wanamuona thiini wa channel ingi ya Githungu akiheana rugano rwake no muthi twethana nake atuhe rugano ru na Gikuyu. In brief, Monica arauga atiriri okite haha kwaria horo wa kanitha cia maheni na twiriga gukurehera rugano rwa muiritu twahithire uthio wake o agitwira horo wa mapasta ma maheni. Umuthi ona Monica ucio niguo horo ri araria na horo ri araria arauga atiriri we kiria aluzire thiini wa kanitha ucio wa maheni ri ni mbeca na citi ciringi 1,000 ti 10 ti 100 ataririra ithabu riake ri mbeca icio ni cirahinga close to 8 million shillings iria ateire thiini wa kanitha. Ni agutuhe rugano ruu nigetha riri ukwirwa ngahanda mbegu ri agathi urehe kinari wiyurie ni Ngai uriku ucio ugwitagia more than akiri andikite thiini wa ibuku riake. Ibuku riake andikite only 10% ya kiria wona. Ni Ngai uriku ucio ngiukaga agagwitia more than that? Kiu ni kiuria wagirirwo ni kwihuria muno na mundu mwacamania nake akwirage ng'ania ni murogi ng'ania kai andu othe makoragwo mari arogi na kai urogi ugitagirwo na kuruta mbeca kanitha-ini. Those are the questions we want you to ask yourself. Toni njui ni ukoretwo ukiruta mbeca ta icio kanitha-ini. But before tunyitete ugeni Monica turugamirirwo ni Optiven Limited na nindiratinda ngikuririkania muno uhoro wigie kuigithia kuria mwena wa Gicua-ini kundu tureta Vipingo Prime na ni project ya Optiven Limited. Na Vipingo Prime wirorerire ngwendaga kaingi na kaingi ni project iri only 20 to 30 minutes kuma Moi International Airport and only 5 minutes from Vipingo Airport. Turari uhoro wa kundu ungigithia you build your own holiday home na holiday home yo no umi convert into an Airbnb igaguthukumira mbeca riria utari kuo. Now I was so shocked gwika research in Nairobi how much Airbnbs are fetching in a day. Ugakora kuringana na haria Airbnb yo iri, it's about 6, 7, 8, 9,000, between 6 and 10,000 per night kuringana na haria Airbnb yo iri. Now imagine now in Mombasa kuria gukaga hundreds and hundreds of thousands a tourists kuma mabũrũri ma nanja. How much would an Airbnb fetch you? Na nijiriga gutwara mukawa-ini wetagwo Billionaires Resort turi na CEO wa Optiven. Twerirwo gukoma kou hindi ria gutari peak season is about 140,000. Wokane peak season is about 200 and something thousand per night, not per month, per night. Na tukaerwo atiriri a good season in Mombasa, an Airbnb spacious in a room shiganona nego go fetchera between 50 and 70,000 per night. Dumwiro rerire ukwenda ationgi ukwenda nguire ationgi nigetha ngu convince that you need to invest in Vipingo Prime project ya Optiven na namba ya Optiven iri ukuhura ni 0790 300 300 0790 300 300 na turio hau tukauga agikorwo ni ugurite Vipingo kana kuria kungi ndukareke mugunda waku wikare idle tondu turi na developer uretwo Promito na developer uyu ri aragwakira nyumba agakuhandira over ugakorwo rutite 30% na kega ku finance 70%. Mbeca icio wa finance rate cia tuhu turirikane hau no nginyagia ucicokie no uricicokagia wi gwaku within a period iria mukuiguithaniria na developer uyu witagwo Promito. And remember kia giaku title yaku niyo security ya mbeca icio uraheo. Ni mukoretwo mukiuria kiuria kiu and I want to clarify that kia giaku
title yaku koguo mugunda ucio no nginya ukorwo na title hau urakirwo tondu iyo niyo security ya mbeca icio uraheo. The 70% financing iyo niyo security yaku. Namba ya Promito 0729 506 506 hura nigetha urie ciuria ciothe ungikorwo ri nacio. Na tukinyita ugeni LJ uririkane ni tuguthi Dubai our now 5th edition on October from 16th to 21st of October. Mashujaa tukarira Dubai 5 nights and 6 days of great fun. Twara kundu gutiganite iria ni hamwe na desert safari, dinner in a yacht, Dubai city tour, nitugakorwo tugithie aqua venture muno nyodo wa ciana gutwara ciana meyonere the aqua venture na kundu kungi gutiganite toria package yo iri house screen ni yaku irakuonia mbeca icio cire hau cikurugamirire ndege guthie Dubai na gucoka gwa gukoma mukawa it's in a 5-star. Irio cia kiroko nicio breakfast, excursion series ciothe tugeka hidio for the 6 days 5 nights. Excursions icio ciothe iria tugeka they are listed there. Dirham fee ni rogamirirwo thiini wa fee nino na your transfers from the airport to the hotel, from the hotel ginya tarukura turathi desert safari, all that is catered for. Wekire ukabatara gukua ri to mbeca ciaku cia muhuko na angikorwo we no nginya ukirie ranjiri ndugagikua tu beca twa gukiriaga ranji. Na 16th to 21st of October marihi ni tori urona house screen ni yaku per person sharing, a single traveler and a child's rate. Ni undu wohoro makiriari ukuhura na beo iri house screen ni yaku ya Bountiful Safaris. Riu njitekeria mwiroreri tunyite ugeni Monica Warigia. Karibu sana Monica. Na thengio muno ni guka metha-ini na mbere ndaya twambe tukwire pole ni experience yo ugereire. It's a very painful experience. Ni ndirathikiririe bits and pieces cia rugano rwaku and for me that is a very painful experience. Ndiria mundu uria wagirwo gukorwo agituhoera tuone wega agitwika ni uragutikira advantage. No mbere ya tukinyite hau Monica ri we mwega twambiririe hau ni ndithayo we thayo Monica ndithayo na ndina thayo wa Ngai nikio njukite na ngahotithio gukinya haha nigetha twarie ni twethanite muno na ri ni rio ihinda ria Ngai ni tondu no thiete na mbere na kwaria uhoro uyu na ni ndirawaria na ni njugaga kaingi nigetha eroreri metha ya Kagoni manyite ndiukite haha nigetha ati heo kindu kana guthukia ni ndina bata na mundu ungi we ku thiini we shakahora-ini aume tondu rugano ruru riu ni ti rwakwa anymore. Rugano ruru ti rwakwa ni rwa mundu ungi ni ndagereire na ndirarwaria nigetha mundu ungi ateithike nikio ndiraigua okwaria ni ngwaria maundu o maingi makoragwo kundu ku kana ku ndari na njukite ha ni undu wa mundu umwe tondu ti othe makenyoni makenjikire uru ni mundu umwe tu we kundu gwitagwo Waithaka ni kuo kanitheri Kabiria Waithaka Kabiria ku ni kuo kanitha ucio uri ku ni kuo ndoneire uru na tikuga tungikiuga othe ni uru ri tungikorwo tuhititie muno to no tugukorwo tukiuga Ngai ndakiri na matigari make namo na no tukorwo tukiuga kanitha ti njega aca ni ndiraria uhoro wa munabii umwe na Monica ni huriirwo thimu muno ni andu ona kaingi ndioyaga tondu maundu maya ni ndimaiguite muno na matumaya koguo to uri andu marahenio na ni mahenirio muno na andu in fact nderia Shakahola yaumirire ri he rugano twathomire ngathiti-ini rwa muiritu waheanite 7 million agacoka agatiga wira wake munene kwa ndege athia kaingire thiini wa kanitha ucio ngeyuria ni Ngai uriku ucio anyway ona ni ndonire waritie muno uhoro wa muiritu ucio to ni ngurumagirira muno ni warigagwo ona andu aingi ni marigagwo how ona comment-ini ici
wona mundu rajuria kwani wewe ni mpumbavu aje woi andu ni matige gwiciria mundu ni gukiga ni kunyitwo meciria na andu matikorie niki itarauga mundu ucio andu ni matinda makiuria ati ndimu expose juge ndire na bata nake tondu ona ndauga uyu yuri yungi itoi na ni areka uguo tondu thimu icio ciothe huriirwo ri andu acio ri itakimoi acio mamekite uguo koguo hati na bata na mundu ucio wikite uguo fata ni kumenya red flags cia muhunjia na muhunjia agika kaundu fulani umenye muhunjia ucio ndari na utheri of course kanitha no wamingira ri ndamingirire kindu 2012 ni ndahoyaga ni ndereirwo githomo-ini gia thabatu na thabatu ikoragwo ni ya Saturday SDA etagwo 7th day 7th day ni aria matakagia mwaki ona kana kuhiuhia irio Saturday kana kuruta wira mundu aria acihehu serious riu ni ndioka riu rita gutaririe guthia gogo niki wa thabatu guthiaga atia na ni wega muno nigetha umenye tondu ndirauga ndui ni wega ringi ukimenya tondu ndona wa maka ati ciehehu kwina horo munene muno undu-ini ucio thiini waguo so ndakirereirwo ku Monica ni tutioi kuhoerwo mutioi kuhoerwo kanitha-ini aca uguo ati guthie huduma tutieragwo kai tumuitiririe maguta aciari itu nio manakorwo magika maundu mau na ni njui wina ya uhoro ucio tondu nawe ukirio murere na ni njui nduri wona mundu kwanyu okite kuga ati ndirenda kumuhoera tondu haria hena kindu githike kana hena your neighbor your aunt your uncle kanitha itu kamufia gatiri maundu ta macio riu angi ni makiumaga mona tumathina tondu thino tuikaraga ni ya mathina riu wonaga thina waigua guoya ugatengera na ndio Nairobi ino uria yuka gutwika tondu nona na kuria gicagi gutikoragwo ndeto icio riu woka guku niguo unyitanaga na andu ukaigua ni kuri mahoya ni no gutwarehe munabii fulani undu ucio ni undigithagia muno niki twauma na kuria tukaga tugacenjia tukambiriria gwiciria atiriri ati riu ni kuhoyanagirwo tondu nona riria tatuire kuria ni ndioi ona tutire twaigua koguo ni ndarereirwo githomo-ini kiu na ngimenya muno kwihoera na ngicoka ngiuma kuu ngigiuka guku Nairobi na Ngai akindathima ngigia na mucii kana ngigia na mundu twikaranagia nake ndikuga ari muthuri ni twakigeire nake mwana no ndakihikirie ndagia mwana wakwa ndamugeire 1999 niguo wagia mwana niguo ndagia mwana wakwa wakahe kana kairitu etagwo Njoki riu na ngikihe mwana ucio na ngikorwo ni ndiraruta wira na mbere nene tene riu twagikoragwo ni maica ma tene maria ndagikaraga riu ni urenda gukiruta wira tondu mundu ndakiri muikaruo wega ni uretha wira koguo ni ndaturagia maru ngahoya Ngai akuhe wira ngeka fasting ni ndekaga fasting ya 3 days na njugaga guo njihuritwo ni hinya wa Ngai tondu guo niguo ndekaga uteguthi kuhoerwo ni mundu ona ndioi kindu ta kiu ngakihoya Ngai agakihe wira ndaumira uguo ri guthie njurie wira ona ndikonina ndagika 10 ngona wira ngandiko wow nona ndi wika ndagithie uguo ndona mundu ucio tutikuhotana na ngigitua matua ma gukiikaria nie na mwana wakwa mwaneki eta miaka igana eta miaka 3 niguo mwa partner mundu uyu ni utigukinyita murigo wa gugithomithia nginya mwana waku na gugikara muikarire waku no thiini wa muturire uria tuikaraga niwe ni gukoragwo na maica magoka ringi ni uremirwo ni kuriha nyumba kana kwikira maundu kuthomithia mwana ni ndaingagira ihoya-ini Monica ngahoya na Ngai akahingiria no mahitia mari maya riu maria hihi ndonaga matiakoragwo memega na nikio ringi ndathiaga uguo ngacoka ngekora ringi na mathina ndahoya ta thiku 3 Ngai ni ahingagiria ya gatatu ni ahingagiria na ndiumaga nyumba aca atithia ngahoe atithie na kumuna apana gutira handu Ngai atari ukuhoera nyumba nguhoera nyumba na Ngai agakuigua na kaji hwaini muthenya wa gatatu ni arehaga ni agucokeria no riu ri ni tondu woni na ki riu ni ngucoka ngauma tugathie out tukanywa njohi
tondu riu ni hakinyira handu ngiona atiriri apana undu uyu ndukenagia Ngai ni tondu uria ndereirwo kuria ni hakoragwo no horo heragwo atiriri mtoto umleavyo ndivyo akuavyo riu nie ni ndaririkanaga ndiri murere uyu no menye riu kuri andu maugaga ni njega na kuri andu angi moi ti njega na uria mundu oi riu ucio ni itua ria mundu we mwenyewe kana kumenya gwake riu ni ndonaga mahitia maya hapana ngitua itua ndukanywa njohi ngira Ngai riu ngituria maru tondu ni ndonaga ndona uguo ni ndonaga Ngai ndathimite muno no ngacoka riu ningi ngacokerera thina uria ugoka ningi tondu riu ona ni ndiganirwo ndahoya ni ndikihoire thiku 3 na ni uguo riu na ni hingeirio ndiagicoka na kuria riu ningi ona ndiathia kanitha aca ndiathiaga riu tondu magicagi ndoka na guku riu ni ndonaga ndiguthi kanitha tondu ngukirwo njohe gitambaya ngukirwo njikire nguo cia mabiriri tondu uguo niguo twagikoragwo nguo ndaihu ni urona tuiritu tuyohete itambaya uu riu ngona atiriri riu ni ndacoka mwena uria ningi ngawacokoroka ihenya ningi ngaturia maru ni ta mwana ona ndakiri o mwana ona thaici ndio mwana wa Ngai riu ngagicoka ngakihoya ningi akawahingiria ngiona atiriri nao ni hitagia hindi mwana ndari cukuru ni nemirwo kuriha nyumba ndiri na biashara riu ndiri uguo ni ndirarigwo gwika atia no indikimenyerete haria ni ucio icio 3 ngakira mwana wewe ngukurugira irio cia thiko 3 no iria bedroom ndukanaringaringe murango riu ni amenyerete ni oi mam aingira mahoya riu ndikumwariria mai tukaiga hau wende gugikara o sitting room akionaga TV ciake ihatire na irio riu ndekunjariria no ni ndikimuonaga ndui ni ngukiuma guthie washroom akiri o ku kira tutegwika ni maundu riu kwaria kana maundu maingi ndahoya ndarikia riu ni nderire Ngai ngingira riu ndi very serious ngimwira nie Ngai ni ndoka ndirenda uu uthomithagirie mwana uyu nyumba ndikana rimo ni kuriha na uhe undu ngurugama nani ndikanywa njohi umenye mauru ni mundonaga mehia manene muno kuringana na uria ndakiui hindi iyo ngikimwira uguo nani ni ngagutungata indo irio kuhe ni ngaruta wira waku ni njui ni ui Ngai no eke kiundu onawe urigwo kana ni atia akugegie urigwo kai wikiwe kana ni kigiki riu uhane nginya ta wa huguya niguo Ngai ekire atia aheire wira wa kwandikwo kana biashara ngiambiriria nikiambia gupika niguo riu andu maratengera China kugira furnitures wendagia furnitures ndambire ngiambia kwambia kuri andu metagwo Shyrocks ndamona to ni ndaneanaga indo ciakwa muno hindi no ndina thina ni ndona ata marutaga wira mwega muno ngiciria uige Shyrock riu ndikire na tubeca njige ngiambiriria kuruta wira ucio no ni ndacokire riu ni tondu andu aya mokaga na thina muingi muno tareke ngurenge Monica haria ukuhoyaga tondu ndurihaga nyumba nduhotaga kuriha nyumba mwana ndari thukuru ni mino ni kumurihira wahoya Ngai wamwira maundu matatu kuringana uria ndanyita aguthomithirie mwana ndukanaremwo ni kuriha nyumba na kuhe wira wa kuruta ekire what was the first thing nigetha riu he handu auga riu ndikire na tubeca tuoka atia ni muthuri ndageire ni wagia muthuri ndire ndauga uhoro ucio tondu ni njaragia uhoro wa Ngai muno uria agikire njira iria geto ni akigeraga na njira nyingi true akihe capital muthuri aikwe capital onini akinjira ruta wira hau niho wambiriria kuruta wira wa Shylock yes riu ri andu aya a Shylock kana mundu uri utwaraga kindu gwa Shylock wambe umenye atwaraga kindu kiu akinyite mwisho ni thina riu ri nie ni nditha ni ndacenjanagia indo icio to ni ndarehagirwo indo nyingi muno na ngacoka riu ngacicenjania no hari andu angi
maroka akanjĩta atĩ nĩnemetwo nĩ kũrĩha nyũmba rĩu no kinya ũthi wone kĩrĩa aragwĩtĩra ndathi rĩu ngona ha ona hatirĩ kĩndũ ingĩendia rĩu ona nĩ ndĩmũrĩhĩre nyũmba ĩyo ngacoka ngathi ũguo ngeka atĩ ngona mũndũ ũngĩ anga nĩokire nĩ aremirwo nĩ kũgĩra kĩndũ kĩrĩkũ no nĩ agĩthire na mbeca indigũgĩkĩendia eko ndakũhe 10,000 na njoire kĩndũ kĩa tuge ndakũne 10,000 ndigũkĩendia rĩngĩ 15,000 kana 3 no menye ciagĩkoragwo cikĩrĩo mbeca nyingĩ nao ngĩambĩrĩria kuona indo ici rĩu nacio ciokarĩ andũ aya matireka atĩa matirarĩha iratigwo rĩu itikwambia kwendia no nĩ ndĩraigua apana njoyaga indo ici nĩkĩ andũ aya na nĩguo ndĩmaiguagĩra tharĩ ndicioyaga nĩkĩ ngoro yaku nĩ ĩragũcirithia na rĩu rĩ indo ici ona ti njega kendigane na wĩra ũyũ Ngai tu ndakũhoya ngĩhoya Ngai ndakũhoya tu ũhe wĩra ũngĩ ũyũ nĩ ũragũcirithia mũno tondũ kwanza he mũndũ wokire akĩndehera mũndũ ũcio nĩ ndĩmũririkanaga ona ũmũthĩ ũyũ akĩndehera fridge na fridge ĩyo rĩ ndamĩrora ũguo rĩ anjĩrire nĩ mwana warĩ mũrwaru ngĩmĩoya no rĩrĩa ndamĩrorire ũguo ngĩona ĩna maratathi thĩinĩ kuguo nĩ njerũ kĩũria Ngai rĩu maĩno rĩ no nĩ ndakĩmĩendirie no ndĩrahoya Ngai ahe wĩra ũngĩ na ngiuga pana sitaki kufanya hiyo kazi kuguo rĩ indo ici ndirendia andũ aya nĩmoka makanjũria atĩrĩrĩ na uko na meza ya kio ndirĩ na uko na kitu fulani hau niho idea yokire ya kũgĩra indo China ũguo rĩu nĩ ũgĩire mbeca cia Kenya cia gũthi China arabu rĩ ndĩkĩrĩ na support twĩ mwaka ũrĩkũ hĩndĩ ĩyo wambia gũthi China nĩ 2012 hau ũguo 2013 ndathire 2013 2014 hau ũguo 2014 ya nĩ 2014 ndambĩrĩria wathi wagĩra furnitures ndagĩra furnitures na nĩ twaririe na ngĩona mbeca wambe ũmenye indikĩhoyaga Ngai it doesn't matter mbeca cioka atĩa no nĩ andathima na kĩrathimo kĩnene wambe ona nĩ twatiga nĩ thamire kũrĩa ndaikaraga tondũ rĩu nĩ ngĩire na ũndũ mwega nĩ ngũhota gũkombora nyũmba mwana nĩ aingĩra cukuru so nĩ wĩra ngũruta na hinya mũno ngĩgĩra indo no tũkĩrana rĩu no kinya ũnjokerie mbeca ici ndagĩra indo kũrĩa rĩ rita rĩa mbere rĩ nĩ ndĩreĩra rĩu ona ngũgĩra kĩndũ kĩrĩa tu niĩ nguona nĩ kĩega kana nĩ gĩthaka no wambe ũmenye kĩndũ kĩu rĩngĩ ona ngũgũra goro na ndoka gũkũ ti mũndũ wothe ũkũhota kĩ ngĩkĩgĩa na ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ to kinya ũgũra indo cia goro ningĩ indo cia wholesale ici wonaga ikĩendio ciendaga indo o mũndũ wothe angĩhota gwĩkinyanĩria ya mbere ndekire wega no ya kerĩ ngĩgĩra tũmetha twendagia nĩ ndĩtũririkanaga twendagia 3,000 twagũragwo andũ nao nĩ mambĩrĩria kũhingũra wine and spirit nĩ tuonaga tũtĩ tũkoragwo kũu ndacapurayaga guothe bypass yothe ndendagia na wholesale nduka wĩigĩte kũ hĩndĩ Donholm wow hĩndĩ ĩyo wagĩra rĩa kerĩ rĩ to rĩa mbere rĩarĩ rĩa gũthoma rĩ rĩa kerĩ wagĩra indo ta cia mbeca cigana ndagĩrire indo cia 4 million 4 million wow Wow, 2014. That was a lot of money. Neta 8 million thaici. Ndagĩũka na container day week. Yani ona tũtirekiranĩra na mũndũ. Ũkayũria container. Wow. Ndathiaga China kũndũ kũrĩa kũgũragwo furnitures gwĩtagwo Foshan nĩkuo twagĩraga ndagĩraga indo icio ngacitiga igoka within a month nĩ nginyu. Atĩrĩrĩ. Ngaciendia. Thaici ũngĩ korwo nĩ ta thaici ũngĩratũhe wĩra wa influencer. Gwĩka atĩ kũ-marketing furniture yaku tondũ tũkĩonaga andũ mara-market ndarutaga wĩra mwega mũno ona andũ aingĩ arĩa manyonaga nĩ njũĩ nĩ mandirikanaga ũrĩa ndamendagĩria indo ndendagia na wholesale. Sasa kitumbua kimeingilia mchanga wapi kanitha-inĩ ĩno ũrauga ũrathiĩ Waithaka rĩ na waikaraga Donholm ndekaraga kũndũ gwĩtagwo Kikuyu. Wacemania na kanitha ĩno ĩgũcoka gũkũnyarira atĩa? Rĩu ngũthiĩ atĩrĩrĩ nĩ ndandĩka kũu ndaingĩrire rĩ nĩ kwandĩkwo kairĩtu ngakĩatĩka mũroti ũraikara na kamũirĩtu karĩa nĩ nyonaga karũgamĩte hau gate-inĩ na karĩ thĩ mũno na ngiuga mwĩroreri
ndakoneta ndiraria na mwitio ithuothe twambagia thi no igwa niona ndari nginya na mabiriri na ndio yundu ona ni ndagikaraga one room tukagayania na bathia so o mundu he haria ambagiriria mwiritu ucio ari piu ni ndirikanaga ona ekagira iratu ciakwa na ti namba yake ekagira namba 5 na ni ndewa namba 7 no ni ekagira okandikwo kiatika wa broti andikwo kiatika na ni ndamucuthiriria muno ndona ni mwiritu mwega riu tondu no stairs agithambagia ri ngikimwira riu ri handu akurugamaga warikia ri no uhuragire nguo riu ngimuhonja kinjire twana twiri ni ari muthuri uguo ningire ndiramuona uria akihuana ngikimwandika wira na mwiritu ucio ni andutire wira mwega muno wa nyumba ni ndonaga akindutira wira na ni inukaga koguo nona ni ngukiona nginya ndarajia tondu andu aingi ni makiyaga mundu akaruta wira na ni ari mwinyihia muno nao mwene kuu ri ni eciririe kuhe mwiritu ucio nyumba oku muraikara handu mage na kuwa ikaraga ri tondu ikaraga na kuwa ithaka ri agoka riu Kikuyu ri akiona amuhe kanyumba kiate kaingi ni maheagwo nyumba amuhe ri itutiatuika anja imwe mweje mwe riu fiu riu ito anytime kuingira no okay anytime ningi nani ri ndeciria riu mwiritu ni ngumuteithia ni ndirikanaga ni ndamwirire ndirenda wirute ngari ona arigirwo niki kiu ndiramwira tareke tumuhe ritwa tumwite Njeri ni tigwetagwo tumuhe ritwa tumwite Njeri wo raririkana thina uria wariaga ukona nake Njeri thina no gwena niguo ma wagia na unyina ucio wa guteithia riu ndeciria Njeri ri ndirenda wirute gutwarithia ngari arigirwo nginya ni takikiu na ni ngũkũrĩhĩra kosa ngika joke ngimwira ndirenda riu we ngutumage thoko na ngari ino yakwa na ngari ino yakwa he akimaka muno na ni twagikire uguo ni athire driving no ona tutakinyite hau ri ni umirire hindi mwe Sunday agioka akinjira mbeca iria ndiramurihire ri ararutire kanitha ciothe ona ndiecirie ciothe ha ciothe nie ndieciririe ona ndiendire kumenya waruta ciothe kindu giokire kai riu mwiritu to uyu nena thina uri arathi kanitha na ninjikarite o haha we nduthiaga na ni nderire Ngai ni ngamutungata na indo ciakwa riu hana nde tahingura tahingura ngiririkana haria no te nianeana ciothe ri ndiari hau ona ndiameciririe we ya kuririkania uria werire Ngai agikana kurathima ni ukamutungata na ni we oyo ni warathimirwo no kanitha na gutungata ndukoragwo hau koguo hana ta kuriukia uria waugite na ni njira atiriri ona hau ndianyitaga niki aranjira ati mamu ucio witu mamwitaga mamu muhunjia wao pastor ni ahoire akinjira kuria ngandikwo ri ngandikwo kundu kwina itonga na ni ngacirehaga kanitha na riu ambe menye ndiwe maundu mau tondu kuria gwitu gutiri riu ndeto ta ona bado ndira uhoro wa kurathirwo arafu ri ati ugu ati ni akandehe kanitha riu ni ndireciria it is okay ni church ni sawa ndiari na gwiciria undu riu undu cio niguo ndiuririkanaga ni eritwo ni akona itonga kuu na ni agacitwaraga kanitha ni akiona kimwe na nikio riu kiu ni Monica ngimwira riu ri tani ukandwara kanitha yo yanyu akinjira kanitha itu ndungiingira ngimuria niki tondu gwitu tuikaragira fomu ngimwira ni bata ni Ngai ndu aranjitigira wa mbere ndi boss yake na ni arakiona uria ndigikarite riu akarigwo ngathi guikara ha ngimwira ni gwitu gicagi twathia nginya gwa Kurino tondu ni kuri kundu Kurino na ku gwitu nyumite Moro ni mari kundu metaga Garu na maikaraga thi kuguo na tondu ndereirwo o gicagi-ini o kiu ri kuguo ndingiona ucio tari undu munene ngimwira ni bata ni handu turahoya Ngai tugigithie twathie ri ngiona kanitha iyo ngiona kigoco kiu gikingenia no na ndirona muhunjia wao ina andu aingi ti aingi uguo ni kanitha malizite handu magaka kanitha ka mabati oka kanitha kanini riu ri
Gikiona kuku kwina kigoco na ni kwega no na kwirwa wageni wasimame ndire andu aria mahanyukaga kurugama ta sijui kwaria ni ndiarugamire no ru andu aya ni mamakite muno tondu hauja ni ndakorire gakari kamwe ka fielder na ni Ngai ni akindathimite na ngari njega ni ndari na ngari nene koguo andu aya ni marandora muno ino yoka guku ngari na guku uyu ugua hana tondu no kundu makirithi muno no ni ona ndina bata na haria uguo nderite ki Ngai umutumikire akurathima nao gikiambia gugithie kanitha tuma kanitha muthenya ucio kinjira Ngai ngugaga ma ukunegenera niki ni uguo ru kuhana ngimura ni ndire na thina ni turiukaga thaitha ithatu gakoragwo wihariirie ni to ndigithiaga kanitha no igwa ru ni ndambiriria kuga ni ndithiaga no ndithiaga riu kanitha uyu warehwo uyu wi Waithaka uyu wi Waithaka tukithie ni uguka na mwana waku ngwici ndingiririkana hau kandathire muthenya ucio nake kana no riu ni twagicokire guthiaga nake ndaikara-ri Pastor ni agukumenya muthenya ucio wathie aca Sunday ya keri kana ya gatatu riu ni akumenya ona kwi muthenya ndetirwo ngirwa ati ni ndiretwo huduma ni ahoyagira andu riu ngamoria huduma ni ki ati riu ni kuhoerwo tondu hari undu ona waku guku ndarire kwa muthuri ucio ri ari na family na kwihitha ndehithite ni kundu nginya ndamenyekete no ndangurite na ni twateithanagia nao koguo mundu ucio ni ari na atumia eri riu ni ndari wa gatatu enda kuikia atumia atatu na ni aragia na akauga na kamera na family yo ni twakioyaine kundu nginya twakirutithanagia wira nginya business ine nao akinjira riu ri ngitwo huduma iyo ngirwa atiriri mutumia uri ari wa keriri ni aragwika maundu wambe menye gorogi tutioi gwitu ona tu but ndireingera muno ndeto icio aranjira tondu riu ri ni ndioi kana ni anjikaga gukanda njika ni takire ndirona undu but sababu sasa ni mtumishi na amekwambia ni sawa tu akwira atia ta theratheria wetu huduma kahoerwo so huduma ni mundu agetwathia kahoerwo akiragwo maundu maria pastor uyu onetio ni Ngai ndirekira quote tondu nie ndi umwe wa andu aria mathanganagia ndeto ta icio and forgive me, it's my faith nie njitikitie kuihoera ndabatara uteithio njitikitie gwitia uteithio kuma kuri athuri aria maikara ikenero that is my faith when ukoro na faith yaku so huduma no muretwo mukahoerwo na mwirwo maundu maria pastor onetio ni Ngai mamwigie so when wetwo muthenya ucio werwo muirigwo mutumia wa keri ni araguthiira ni aragwika atia ni maundu mari kurerwa ake tucoke na thutha undu ucio andu acio makoragwo ku kana andu acio mekaga ri ti kwenda ona ndukanauge ndungikonwo tondu ikoragwo tari con game no ndungimenya koguo no igwa ona faith iria ndari nayo ya kuma kuri ati Ngai ni areka nginya tatara mundu urahoya agekirwo ni woyo ru ningi ni oya maguru eku ihatiri undu hagithie na muthikiriria akamenya ati gutire handu utangikora tondu ni gwikora ndekorire now ni ndathi nderwa atiriri mundu uyu mutumia uyu eharirie gukunina now story ya bagia riu kanyamu kau wekirwo kau tu ni arenda gukunina bas ru mutwaranaga na ndeto yo nginya mwisho waku ru ugutura haria nigetha withare ndukanini exactly ru wambe umenye werwo uguo ri o kaundu kari urirwo kana ni murogi kana ni urogagwo nu kana ni ki urekwo kanyamu kau ugatura ukite kuhoerwo gukavwo ukwenyitirira nako kau niko gaturaga ukavagwo riu ndukarogwo tareke ngurie Monica tondu no nyende uthie utuhingurite maitho nigetha muhunjia uyu amenye wi mutumia wa gatatu ri ni kuri wa mbere na wa keri na wa gatatu ri nigetha akwire uyu wa keri ni ari aguthiira maundu moru ri niwe wamwirite muturire waku uri ukoragwo uhana kana amenyera ku kana ni mani gukiguririo aguririo wathi haria ni agutrikaga already
Tarau ingĩkuoya Monica ngũtware kwĩ mũhunjia ngũkorwo ndĩmwĩrĩte ndĩna mũgeni ndĩrenda kũrehe na mũgeni ũcio witũ tikĩoyaine ndegũgĩkorwo aheanĩte information no we ndũĩ mũkũrehi mũkũrehi nĩ aheanĩte information yaku no we ndũĩ etagwo Monica ciana igĩrĩ mũthuri wekaga arutaga wĩra fulani kũu already niĩ nĩ nyambire ndathi ndaheana rũgano koguo rũgano rũrĩa ekũhũthĩra nĩruo ekũhũthĩra against me ndakwĩra kanyamũ nĩ kamwe tu nona kaũndũ kamwe tu gĩa gũtwarithia nginya mũico rĩu rĩu wambe ũmenye nĩ agwĩkĩra fear tondũ wa mbere ndũrĩ waigua ũguo ona nĩ ũrarogwo ona ndũgwĩciria tieciririe nĩ rũgano rũrũ njugire ti rwakwa nĩ ndagereire na ndarĩho na niĩ ona ndiĩhũraga tondũ arĩrĩ nĩ ndekorire tarĩu mũirĩtu ta ũcio waria rĩ nĩ gwĩkora mũndũ wathiĩte nginya akandĩkwo kwa ndege rĩ ũcio nĩ mũndũ mũkĩgu ti mũndũ mũkĩgu nĩ gwĩkora ũcakahoro ũcio nĩ mũru mũno tondũ rĩu kapchagwo meciria maku no menye nĩ maugaga ona mũhunjia ũcio nĩ arũgamaga akauga atĩ mũndũ nĩ meciria na ngoro rĩu wakinyita rĩ maũndũ mau rĩ nĩ ũgũgĩthiĩ kũndũ ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ rĩu nĩ ndambĩrĩria kwĩrwo atĩrĩrĩ mũtumia ũcio nĩ ageragia gũkũnina nĩ ageragia tondũ maica-inĩ rĩ no kinya ũrĩ ona tũũndũ tarĩu no ũke ona no ũke bara ũgũthane na ngari ũhute rĩu gũtuĩke nĩ ũraikĩtie roho wĩke atĩa tũndũ tu tũu nĩ rĩu twaingĩra mũtwe ũkambĩrĩria kuona haya na nĩma kaũndũ gakahappen na rĩngĩ nĩ gwekĩkĩte ũndũ tarĩu ona nĩ nyonaga makiuga kwanyu nĩ kũrĩ Wanjirũ obvious Gĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ Wanjirũ na Wanjikũ na Wairimũ na Wangũi ambĩrĩria ĩyo rĩ ndeto rĩ ĩrĩkĩrĩkĩrĩra kũ ũrakĩona nĩ amenyire arathaka na psychology yaku no gĩthiĩ huduma ĩyo harĩa andũ makoragwo harĩa aca wakinya rĩ nĩ mahanaga ta marakũ engage no ndũngĩmenya magakũria tũciũria aca nĩguo tondũ ũyũ rĩ akinyaga tuge ta thaa 4 no huduma ĩyo ĩthiagwo tene wambe ũrore mũtirakinyanĩra nake no na wakinya rĩ igũtira andũ makinyire tene nĩ ũgũkĩmahetũka koguo nĩ raini ũkwara koguo rĩ rĩrĩa mũmwetereire rĩ aca ũyũ nĩ agũcapture akambia gũkũria tũciũria mũhunjia nĩ akinya aingĩra wabici ndũĩ ndangĩũka agwĩtĩte aingĩra wabici rĩ aca akamba akaingĩra akerwo ũrĩa wĩ no akerwo ũrĩa wĩ na nguo ndune ũrĩa rĩ ucio ena thina uhana ona nona I am telling you ũhoro ũyũ niĩ ona ndimakaga ndingĩhitha tondũ ũguo nĩguo kũrĩ Mwirere ndio kani uranyita ũhoro ũyũ nakorwo nĩ ũraũnyita please twandĩkĩre thĩinĩ wa comment section nyambire ndoka huduma yambagia thaa 1 ndoka ndara raini kwĩ aca ũkire njũria Monica wĩ mwega nĩkĩ wakĩoneka ũtukĩte ũguo mwana wakwa nĩ mũrwaru ngakĩheana mathĩna makwa pastor kaingĩra 4 good of course kwamba acemania na aca mwĩre nĩ wona ũrĩa etagwo Monica na bwana wake nĩ mũrwaru ndakĩrĩ na copy ena information ningĩ we ũthi tondũ kũu ndwĩtwaraga wambe menye ndwĩtwara no kinya ũtwarwo nĩ mũndũ ũrĩa akĩheanire ndũgĩthi atĩrĩrĩ Monica no ũthiĩ ũguo na bara ta njĩra atĩrĩrĩ haha ũguo tuoka rĩ no ũthiĩ ũguo wone kanitha wĩingĩre aca ndũngĩingĩra koguo no kinya ũtwarwo ku kanitha icio cikoragwo nĩ ũtwarwo tita ici nene atĩ ndona kanitha wa Gatoreki handũ nĩ ngũingĩra tondona nĩ wa PCA kana Anglican kũrĩa no kinya ũrĩtwarwo kau nĩko rĩu ka drama karĩa gakoragwo ho nona nĩoĩ na mũgũtwari nĩ akũĩ na nĩ akũĩ obvious nĩ mũtigĩciaga iti mũrata ona nĩ ũgũkorana na mũndũ tarĩu ona niĩ ndanona mũndũ angorete ngamwĩra kaireke ngũtware kanitha rĩu niĩ ndiũĩ kana nĩ kũũru rĩu gakĩmũtwara indona ũngĩ wa gũkamata akanyonya ũkahihwo I see nao hĩndĩ ĩno rĩu werwo ũhoro wa mũiru waku rĩ tũkĩmwĩte mũiru waku nĩ ũgwĩtio kĩndũ gĩa gwĩkaba kana maruta marĩa mbia ndeto yambagĩrĩria rĩu hau no kinya ũrute mbegũ thabihu ya gũkiria ũyũ ũrenda gũkũnina
no nginya urute mbegu ya kumukiria no menye to uyu kwina neighbors muiretu ucio ri nona niki ateka kuria Njeri ri kiateka ni mathogothanaga na andu Njeri ndendetwo muno kuria ni athia mahoya akerwo ni boss ucio ri ti mwega mundu ucio ti mwega nona ni ndeto nyingi muno koguo riu ri ona ningwirwo nginya ucio ungi wi murango-ini ucio ungi ti mwega tondu wa mbere umenye turaikara kuu turiri na we athogotha ru nginyaga kuingiria haro-ini ici cia andu a buroti tondu nao nona ni arogi matumagira urogi kuringana na uria murerwo so kwi hindi gugakiaga ndeto ya kuhoerwo aca hindi ciothe kwina mundu urahingithio ono kiiga biacara no kinya wambe uthi muhoe akwiraga no kinya muke murie Ngai kana biacara yo ni njega koguo muroria Ngai itigite wa muikare aikarira kia Ngai riu aikaraga ta hau ikarite agakuhoera athioma we ni ukumenya ni kiuga agakwira Ngai arauga wambe umenye ndui tondu we ni na araria ruga cia araika icio riu nawe nduragicinyita riu no wetereirwo wambe umenye winainite muno na kuri andu angi genuine mathia ni thina genuine rigi una nigi muci ni urathuka agagitengera akiru nona iwa mathaini ru athiaga kundu kuna na niwo gutengerete ugu athiaga ni wakwa ngoma athia kwago na nikiondaga wehere nigetha kuhikio mundu ngi riu we ugwika atia itu turehe riu nona ni agukunyita no nginya wike uria wothe ungirwo nigetha muci uyu rugame na gutikarehwo mundu ngi riu ri wanyita hau ngwirire ni kanya mutukau utwananaga nako nginya mwisho riu umenye no kinya muture uthiaga urutaga mbegu tondu kwa agakwira atiriri tuge ni watengera ningi ni kurari na haro ati thuni njarahuku nigwa kwiraga ruta mbegu cihorere atiriri Monica mbegu ya mbere werwo hena mundu rakunina ri ni werirwo kuruta 5,000 kana 10 kana ni hakwa ndanjirire but wambe umenye riu ndikiri na mbeca koguo no ngukiruta tu mbeca cia mbere ni uririkanaga warutire aca ndingiririkana wambe umenye ni maundu maingi muno ndariganirwo tondu andu acio nginya ni utharukaga memory tondu ni maundu maingi muno mathiete na mbere tondu rugano ruru ona rutikinyite ona nuthu so ndigiririkana no ni thia ni ndikio riu no na mbeca iria ndanakiruta nyingi ni ndiciririkanaga no icio riu wathi haria tondu waigua ni Monday ni Tuesday na Friday no ngimwira ni uguthi Monday ndangitikira endaga Tuesday riu ona niguo ndiuragia ati kai Tuesday no ri yari naki no kinya oke hau auge Ngai riu nake Ngai akoragwo riu makiaraniria we ona we ndangikwariria niyo eri agacoka gakwira na Monica uyu riu nie ndaranageria na Ngai wakwa kahingiria no riu ni thire kwi mundu ngi uranjira atiriri uguo na kwihoera ni watigire uthiaga riu nduremenya riu ni utonyire ni wambiri gutonya riu wambe umenye ni wahofanirio ni ndeto ici anga ciake ningi riu ni ugarurukire he mundu rakuhoera undu ucio uthia umite wa kwihoera riu urakihoerwo ni urahoera no uyu ni arona na ni arona maundu riu maundu mawera arona arafu ndendaga mundu atire huduma iyo ona ngikara muno ni akuhuragira thimu na undu ungi muthikiriria tu amenye na arore matiendaga uthi kanitha kundu kungi kana urore kihunjo kia mundu ungi right now maundu maya ndiraria to ni ndimaritie muno ni njui na ndina ma arera andu mutikarore maundu mau me social media tondu ni mekumuchafua ngoro mutikama riu kugua andu ari mari o hau matingirora mweherie no nioi mangirora andu acio ni makuhinguka ni mekwiyuria ciuria kuri andu ngiuma no Ngai mundu uria wi thiini ndangiuma no mundu uria winja akurutire ni hakwa ndiwe ndaumire atia no ni tugwikinya hau no Ngai no ukaga Monica ni maundu mariku mangiwonire kanitha uyu Monica maundu maya ni maingi muno tondu riu ni ndakiambiriria riu no ndirakiruta biacara na biacara no ndiraruta ni rahe mbeca fiyo no menye riu ndiroya mbeca icio ngamune
ndiramune na njira ino ndamuheaga mbeca muno atiriri mundu ucio ni ndamuheaga mbeca ciakwa nyingi piu riu nigetha riu amenye biu riu ndina mbeca he handu ngutigite indi akiambia guthia kanitha na nindetwo huduma riu ri he kimwana giake ni gukombora makomborete he kimwana giake kiagimaraga koguo nona kanitha no kinya igitwo igithie celebration so na nie ri no kinya thie ndikire o mugeni na magikorwo ni maraka na hitho muno maundu mao magika kaingi matiendaga ashirika mamenye tondu maugaga atiriri ni mekuohwo na mwiroreri tukiaria ndeto ici turaria iguru ria mutumia ti mundurume tondu mwiroreri no akirigwo we ni mundurume wonete asa ni mutumia wina muthuri pastor ni mutumia wina muthuri wake riu ugatuika andu aya matirendwo mamenye tondu anga ni mohaga ono gitua ringi kwariria acio anabi ni kuri wanabii wengi sana pale ndani ungitua kumariria to ni ndendete muno guteithia mundu ina gathina ndona ni ekungiria akanjira andu aya tigana nao watu akumateithia uguo wakinjo ni megukuoha no ndire na mati kwenda uteithie ungi no ndireciria atiriri majohe na winao magite kumuoha niki asa hau ndungicirio no ngitura asa ona ria mekuru mati uyu guo ona tariu ri andu aria mari haria Shakahora ri andu mamenyeka ni gukua marakua gwathio na irio ri induonaga makirega makarega kuria irio o marenda gukua makone Jesu and then mundu uria wi kuria Monica andu ni ohete kurikira ndagitikira ona riu ndeto ici ndiraria marerwo ni ngoma ndina cio kana ni guthukia ndirenda no ringiritwo ni roho muru no na riu arenda kunina kanitha arenda mutikarutire Ngai wira na kurutira Ngai wira ni mbia no uria atangiuga na kanua arenda mutikarute mbeca no uguo ndangiuga tajira te Monica mwari na maruta maigana tareke let's go to just a church itari no horo wa huduma na andu witu ithuĩ turutaga muhothi sadi na tukarutaga cunjĩ ga 10 kũngĩgĩkorwo gũkĩrĩ na mwako kana kĩrĩ nĩ tũgũgĩka harambĩ kana mũndũ athirirwo mũkũruta mbeca cigana cia kĩndũ mũrona nĩ turaka horo ya kanitha nĩno ni turaka chapel nino you know that kind of na muheto budget ikuhuthira milioni 20 for example koguo ri o mushirika ri ukuruta 10,000 for example besha murona guku mwakoragwo na maruta ma mithembe hana kuri gicunje ga 10 ni kuri muhothi ni kuri na first bego ya first born te bego ya first born ni kuri bego ya ciana cia iritu na cia anake koguo akorwo wina nake na iritu ni maruta mithemba mingi ni kuri na mwako wa kanitha ni kuri na security ni kuri na partner no kinyorute partner nino ya kunyitirira mutungatiri ni kuri na security na githe towe araria gicunje na aria meku amurite joke ndimuhe partner joke ndimuhe bego ya first born wow ni kuri na ciana cia hinga cukuru no kinya murute mbegu nigetha mumakathe matigoke guku maunikange moko na maguru gukunja moka ya gicoka thukuru ni no kinya ni undu wa kuria cukuru kava na kuria icunje ni mbaya sana mbegu na ciothe cioyagwo ni pastor niwe na aria murite ndangimahe onake no angambiriirie to ni araiguire ni ndirauga ndendaga kumahe onake kanitha uyu ni uri thibitari ona mugikiuge mbeca citu cia thibitari ni uri thukuru nduri onake ku mbeca ciothe ni cia pastor na kieya ni giake ni ndamuragia akanjira ni wa kinjo andu aya ni oru muno ndiendaga kuma undu makwa na kanitha riu giko kiandikitwo we no kanitha ni registered no kiandikitwo we cia icio ciandikitwo we na ni ithuĩ twagũra wow na muikagia account-inĩ ndatigite account-inĩ yake no anga yake garũrũkire gĩtuĩka ya kanitha no uguo niguo ndatigite
watu aguteithia mundu ringi uke ndu andu ni atha wone kwina mundu muthiniku ndendaga anjiraga aca wakinjo andu aya ni megukuha na ori makekirirwo broko ati ndimwitei muno ko matinge gukinyira ko wona wathie ndagutwara wi murata wakwa tutiganagirira nitwa hitania riu he madamu ite ndagutiga na ndikamutiga murata wakwa ndatwarite na nijiguaga uru tondu ni ndamutwarire nawe niendire o gutungata Ngai o tani nari na mbeca etagwo Lilian hari anjigue tondu ndendaga kuoya thimu cia andu. I thank God tondu ni ndahoete muno ona mwana wakwa ni aturaga ugaga mi mam yule mtu tu nitaombeanga huko atoke ni Lilian. I thank God ni niaumire ni ndaiguire na ndina ma ya uhoro cio tondu ni njui niaumire ni nderirwo no ru guoyo ri akiri naguo nduri wonekana ndangioya thimu ya mundu tondu riu ni afindirwo guoya riu ni ndatwarire Lilian na Lilian ni muthenya umwe akinjira ni arenda turute biashara ahetwo wira wa gu supply kindu kwa NGO akijira riu Monica etha 2.5 na nijete 2.5 turute biashara ino na ni irakirehe turia biashara onake no wa biashara alikuwa na pesa so no kinya tuthi haria huduma mwire muhunjia mwina wira muonete wa gu supply kwa NGO ni mukumwira urendwo mbeca cigana ngithie ndi wiko guthikithia ko indo gugithikithia ko ngakimwira ni ri Lilian ni arenda turute biashara fulani na ni njega ndirenda tukio tondu wa mbere ndungi aigua ni uthire kuruta biashara ni ekurakara arafu ni mtindo lazima ukamuulize ni watho toria riu ukoragwo urutaga taithi kana ukaruta ki ni watho no kinyodi ukiambia undu mwire ni ndagithie haria ngirwo asa tukarute biashara iyo na ngikiganira Ngai ndarenda urute Lilian agithi ihinda riake akirwa arute wira itoi riu hau erirwo atia no ni erirwo arute wira ucio riu nona ni hahana atiriri riu wira ucio tutikuruta niyo na ndiamwe ndamwirire ni ndaga mbeca tondu ndimwira Ngai ni arega tondu riu ndi mwena wake ka Ngai ni egwitikira ni akirirwo arute ciathire inyuite mai athie kuruta wira ucio na nierwo Ngai ni etikira no menye riu tutikwaria muno tondu riu ni ta thiri ciathire inyuite mai nwe niki riu ni hindi ndiciragia mbeca ici ndiraruta ri itigathie nigetha ngoro no ndirakiruta nake uria ri athie thi tondu nyonaga mundu uyu tendaga akinye haha turi ari thi muno ya athia na rava ni na madam ucio ni thwe twaruta wira wako na angi kumuoya kumukinyia na kumenya maundu maguku na maundu mega riu ni muthako ucio niguo athakaga tondu wa mbere umenye mundu ureko ena roho wa wiru ni arakuonera wiru riu thutha mutheri niguo nyonaga riu uyu ni ihuritwo ni wiru nigetha akinye hau ri to wiru aragikugiria niki ona aragikugiria watch kanitha ingi niki kana uthi kanitha ingi ta riu no ugirio ni mufi ati guthika kanitha kundu kungi arakugiria ni etau no riu tondu ni agukapchite kwanza kwi besha kwi no kinyothi gwake ugithie ta riu Monica ugithie tuge nduri muhiku na ni wona muthuri no kinya wambe umutwarire utatwarite kwanyu utarirwo raciora mutwarire no kinya wambe umutware hau kana uthie umwire ndu ni ukumwirira haria huduma akwira thie murehe tumenye kana ni Ngai muthuri uyu urenda kuhikia kana riu ni egukuhoji aigua hatire na mbeca uria ndariri ni egukwira Ngai ni arega mundu ucio etikira ri tono kinya etikire ri wathie ri umutigire kindu no kinya uthi gwake uhane tari ruraciura ruta lazima utoe pesa kwa muhunjia uyu uthi na shopping na pesa ndiramurutire u mamu wake roho gutakiri handu rura ni kuri ku agitagwo mam riu no nginya ndimuhe kindu ni mamu wake wa kiroho ni mami witu wa kiroho
Kanitha yanyu niguo mwikaga mwiroreri niguo mwikaga kanitha yanyu Ngai arafu haya ndu mwiri tunona igigithiite uguo ungithie ku ngutware wi murata wakwa ni tuhitanagia to ni muguthie uguo mumenye ai haha tuingirire ni ha riu tukiambia ni mukwiyuria ciuria mwana wakwa ni endete kana ka Lilian muno nigetha riu ndugu itu nginya ikatikeri few completely kugo Lilian ni ikaraga haraihu na ni twathiaga kesha kaingi riu okaga gatiga mwana wake kari kanini na mwana wakwa riu no kinya riu ni erirwo ndugacoke gutwara mwana ucio kwa nyina Njoki he maundu mararia moru muno iguru ri mwana ucio no eriria ni Ngai akimuteithia kiuga ai ni gwenda kuona next kesha kana makahure o aya mararia uru ri ni gwenda kuona riu bado tukimuhurira akiona nima but ni gwagiukire bara ya kiriho ya guthogothanio ngirwo uyu Lydia ndigana nake nikimeranaga na mwana waku na ni mutumia no ni mwana tondu kari kairitu karakura na ni karenda uyu tondu uyu no mundu very fancy no tutiri arika na kiari no munini so na ni arakigua na rika riu ona kuu wira uri arutaga muingi ni wa youth in fact niwe ndaneaga mwana wakwa eke maundu na visiting maundu make maingi niwe wekaga to mari ndugu muno ngirwo mwana uyu ni aroha mwana waku na isitoshe twatigana nie oire riu mwana wa muhunjia ucio niwe riu ariteithagia akaumaga haha agathie to ni ndonaga agikithie kumutwara na ku cukuru Maseno agatiga maundu make agathie na ndatigiriria akiruta wira ucio kanitha iyo Lilian tanjira atiriri he mbeca urataririre ukauga niciukaga ta 8 million no uririkane hindi hihi waruta werirwo rute mbegu ya mwana agicoka thukuru ukiruta 200 kana hihi werirwo undu fulani ukiruta 5 no uririkane ndi wanaruta maruta maritu fundraising riu no na ndamakora haria hakanitha hagukombora riu gugituika riu hindi no twathi gwake ni tondu mwana ni agimarari ni ndathire na shopping nene muno na ni ndirikanaga ni ndamagurire indo nyingi muno cia nyumba tukikiuma hau gugituika nyumba ya marakana haria ndiri-ini ri ni rahingurwo ndigukihingurwo ni kanitha yothe riu kuhingura nyumba ni riu party icio ndarutire 200 no tiwe wanjira ngiruta cia kurugamirira iruga riri na tini nginya riria ni nginya andu aya angi kuringana na uhoti waku ni twarutaga mbeca wega haya hau niho ngwiciria amenyire mundu ni ari mbeca how after that twahingura nyumba na nditigaga giki ni ndirikanaga ni ndamagurire nguo cia more than 200 kuma muthuri nginya ciana cia kuhingura bro nguo cia gwikira ukigura mbeca cigana more than 200,000 kuhingura nyumba yao arutaga nguo ka Wangware ngimwira ndugacoke kugura nguo ka Wangware uka ndamunyitaga nguo koguo na ni muira wa uhoro ucio ngamutwara kugura nguo cia Taki ngagura nguo cia Taki muhuko wakwa na wake aria mananyenderia nguo tauni na ndironire makinjariria angi makamaka muno ni uhoro uyu tondu ni manjui uguo niguo ndekaga ti maheni atiriri ni nyumba yake rahinguro ti yaku aca ni yake rahinguro ni arikia gwaka na mwaka ucio uri ona mbeca ciaku okay ndajititie no riu ndakorire ya kirutaga ndurite ndutite riu ni rahingurwo patirie kurio kuna nguo iria igwikirwo ni mamu uyu wanyu na baba metanaga baba na mamu no ngiaga kumeta uguo ni marakaraga mutumia na mamu uyu we farau riu no nduruiguite ni kuigua ndiratumaiukirwo Monica ruhiukirwo 200 ndukaiukirwo tene uguo ni tene muno rigwa twika riu no kinya tugure kiwanja gia kanitha Monica ucio 500 uri ungi 200 uri ungi 3 kiwanja na gitikwandikwo kanitha ona waruta riu hindi yo ya mbere ri
nĩ mũgũnda ndũkũgũrwo na mũthenya ũmwe itinaigana of course andũ irathire iracomorwo rĩrĩ rĩngĩ ningĩ itinaigana iria mũtagũkĩheo mathabu marĩa mo nĩ mũgwĩke ngĩ nengĩ wĩ mũgeni kaĩ mbeca ciakwa iragĩthiĩra kũ na ya mbere waruta matano of course merĩ matatũ na nĩ ũrakĩrehe mbegũ kaĩ atirĩ kũhurũka na mbegũ na mwana nĩ arahinga no nginya mũkave mwana rĩ nĩuma rĩu Ngai nĩ andathimire na akĩgĩthi cukuru njega mũno kũrĩa nona rĩu rĩ ndũngĩkorwo ũkĩrĩhĩra mwana cukuru ya 200 ũcoke ũthiĩ ũrute mbegũ ya 2,000 onawe hau no nginya ũkĩbalance aya akiuma hau no nginya agĩthiĩ high school no nginya ũkĩrute kũrĩa nĩ ndĩranirio nĩ Ngai njoki kũrĩa maroho ũgathiĩ ũkaruta mbegũ we nawe nĩ ũtengeretio nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe nginya nĩ anjĩrire ngũthanĩte na ngari atĩ nĩ ũrĩa ũndengeretie mũno maroho nĩgwerwo rĩu ndutĩre ngari ĩyo igongona kwĩna ndungata cigũka 7 gwaku tũke nao no marugire mbũri 2 na wamarugĩra rĩ lazima ukue na bahasha kwanza mpaka kwĩra arĩa asha ta mwĩre ndungata ĩrĩaga nyama na mĩgate no coke ũmerehe bahasha so thĩna wakwa Monica rĩ nĩguo ndĩreyũria rĩ na ndĩroriria mwĩroreria nĩgetha tũhingũke maitho rĩ tondũ andũ nĩ makwĩra Shakahola to ĩrĩa ĩmwe ya na gũkũ Malindi Shakahola ciũrĩte gũkũ gwitũ rĩ thĩna wakwa rĩ ndũngĩhona na kũhoerwo no nginya ndĩruta kĩndũ ngeyũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa nĩ vita makorire kĩonje nja wa hekaru makĩmwĩra ithuĩ fedha na thahabu tũtirĩ no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩ ũkĩra kũrĩ ciama iria ciothe twanona cikĩringwo nĩ Yesu rĩ gũtirĩ handũ tũiguaga makĩrwo mũndũ arute bahasha you know I mean kairathimo cia Ngai cirĩ thogora ingĩkĩrwo kaũndũ nĩ Ngai rĩ ndĩta mũndũ wĩũĩ rĩ githĩ ti ningĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩra njoke kanitha-inĩ ta Hana ngamucokeria ngatho mwathani ndoka na gĩkĩ tondũ we nĩwe ũhete no ũhoro ũyũ wa mwana nĩ acoka thukuru ndĩmũrutĩre mbegũ anga kairathimo cia Ngai ciĩ thogora kana harĩa batarĩte kũhatũka no nginya Ngai andĩhie nĩgetha hatũre hau rĩu ũguo nĩguo gũthiaga nĩ njũĩ nĩ ũĩ ona nĩ wonaga nĩ njũĩ nĩ wanona ũguo rĩu nĩguo gũthiaga na andũ nĩ marĩrĩte mũno na andũ nĩ atunye na tondũ ndĩraria ũguo kũrĩa ũkũhũra akauga aca wewe ni mpumbavu wewe ama uko na roho gani ni uramahura niĩ ndirahũra mũndũ niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ mũndũ etuĩrie wega tondũ ndeto icio ici ndĩraria he handũ igũgũkinyia ndiũkĩte haha kwaria horo wa nguo ndamũheaga tene na ndiarĩ na ũru tondũ ndingĩkũhe iria gĩa kũrĩa na irio na andũ njoke show-inĩ ta ĩno kwaria maũndũ ta mau nĩ maũndũ manini mũno no he handũ Monica twakinyanirie na mũtumia ũcio nĩgetha hote kumĩra na kwaria na mwĩroreri o ũrĩa gũthiĩ na mbere na kũigua mũndũ no amboeke aigue tarĩ tũndũ oro ũguo harĩa mũico nĩ haritũ mũno mũno makĩria haya tathi na mbere Monica tũgakĩruta tũgĩkĩhanda kanitha twahanda kanitha twagũra kĩarĩ kanitha to kinya yako ĩrakuonea kanisa litajengwa na kina mama na kina baba na kina nani hao ni nyinyi si ndio rĩu rĩ tũtiagĩtonya nĩ kũruta kanitha nĩ yahanda nĩ yagĩakwo gũgĩikarwo ũguo itokinyĩte na andũ ciothe cikĩgũrwo to mũrakĩruta nĩkuo mbeca irathiĩra cianyu nĩ hakinyire handũ gũgĩtuĩka nĩ arĩrio nĩ Ngai amũrwo atuĩke bishop mũndũ ũcio nĩ endete mũno na nĩ ehũraga gĩthũri mũno tondũ ona nĩ arũgamaga kauga ndungata ndĩhũragwo mũndũ wa kũhũra ndungata no ũthikwo
Auragira basiria yugaga rise not against my servants. Yeah. Kiu ahuraga githuri taki. No uthi no uthikwo. Ne ndugata mundu akurega kumwita ma mundu akurega yani maritwa mau endete kure iguru ana jigonga kifua. Riu ri threats iria ikoragwo hau ni nyingi muno. Waga kuruta giki ni ugukua thaa ciothe ni ugukua na uru riu andu aria wendagirio guoya kuria na ndirari uguo to ndari hau ndawendeirio wothe tondu ariri ndirakiruta onani ona ndirakimweta mam ona gugikinyire handu ngamukuaga ya ugatiga wira waku ngatiga ukaga guthi wira riu ona wira ni ndigire wa China ndi utiganirie nduthiaga China riu ndonyire ungigitigira andu a wira ri riu kaingiri nona riu ringi ta Tuesday no ngani arathi kuhoyanira ku riu meciria makwa ri ni matwikire magukuo mwena uyu arafu ri riu ukamukua na ngari ino yaku ukamutwara haria guthiaga ni agwikira maguta niki nani gukire na kigina kia pastro kire niye kigina niwe ni ndariga gwatiriri uri ni ndi kanitha-ini ni ndirakuo uyu ni ndwikire ta ndonyire muno guku muci uyu ri ndirawikara riu ni ndambiriria kuona hapana ndiagiririo guikara guku komborete muci uyu guku muthuri uyu kamwira kurigana riu na hindi iyo ngamwira riu ri riu ngiri guku na mundu ndari ahikia na ndiri okuo ndureke riu nyume ngai arauga kirathimo giaku giku to ni kuo kumaga kindu no kumaga ona ndina mbeca ri ona ngirutaga mawira mau ri ndui kurauma kuma indo mbeca riu nie ri ndi source nene muno ndathiaga China ngamukira na nginya wall unit 100,000 ukamurehera kagura indo nyumba ngafanish nyumba iyo yake so ni gwatuika amuru hindi wira ni ndiganirie wa China ni ndonyire riu angani turathi mahoya ngaku angani turathie ngongu ona ndiremenya ndinaku ta njira tiri Monica wacoka nyumba ri ni wikaga mathabu ma mbeca ciaku ukauga ndirarehete container ya let's say 10 million ndende indo ici ciothe ri njagirirwo ni kuona faida ya 2 million for example ici ingi ciothe ri ciagirirwo ni gucoka wira-ini koguo ona korwo no kuruta kanitha-ini ri nguruta hari 2 million ici ndikuhutia tondu ni cia wira ni wekaga ithabu riu kana we no kuruta ona nduri riu no guo ureciria ona ndui uraruta cia wira kana cia naku aca umenye itanaingira ndakoragwo sawa muno ni ndiraruta indirona nguruta wira wa Cairo kungoka ugathi uguo ona kiria ndirongererwo no kindu kinini thie tiguo ngakiruta wira ngaruta ngona mbeca na ngacoka ona ngigicoka ria keri ri indikire ona mbeca iyo na to ndiragiuka na ngagika maundu to nyumba icio no irarihwa andu a wira ni urariha na maundu maku ni ureka no riu mau mathabu ndungika muno ndungika riu riu ona ni wambiriria kuona atiriri ona riu nigetha ndiutige niki katari riu ati China ni irehaga indo na marendia raithi gukira uria tu riu handu ha jethe kiria kingi biacara ingi no riu ni nguthi haria akanjira ngamwira ndirenda gutiga akanjira ni ngai ni sawa to ni aramenya riu ngicoka kuiga ningi ni aramenya ndikire ona mbeca nguiga wira ungi no nguruta mbegu yo kuruta mbegu ni ndatigo cia wira mweru koguo ni watiga riu wira wa kwendia ite ni ndaingira ungi mwega muno wa kwendia mucere ndagiraga na container Mombasa ndaumaga ha kiroko ngoya ndege ngathi ngoya ngacagura mucere tondu no kinyoga kirore ngiri ndirathi gwika atia tondu kwi hindi uguka utari mwega munikangu riu kibiacara giu kia mucere ni ndikiui riu ndigukiharuruka ngagithi ngagura uguka na turira ugacoka na ndege ngare nguthi o kiroko hwaini ndikire guku ngagira he turira ciakwa cia mucere riu ni ngirendagia guku ma supermarket maya ni ngucoka nyitwo ningi no kiundu kingi mucere tondu ni uri broker nyingi muno koguo no kinyo korwo kimahe mbeca nigetha hote gukinyaniria maundu mari urenda riu ni ndiraigua ni ngutiga arafu nona riu renderia ringi supermarket na mauni nari marenda ungi no ungi makariha thutha wa 90 days so
nĩingĩahotire konde ndirĩ na ndeto ici ndĩnacio ndĩreigĩrĩire ici rĩu nĩcio iranjeheria completely tondũ rĩu rĩ ona indo iria rĩ ũtigĩire mũndũ wa wĩra ndarĩ ndũngĩmũtrust mũno tondũ rĩngĩ nĩekwendia kanage ndarĩ na tita wĩ hau we nĩ ũthire Huduma na nĩkĩo wonaga mũhĩndĩ ndeheraga nduka-inĩ ako hau nigetha akona customer uria arauga na akoria mece manini nigetha mundu ucio ndegutiga kugura ona supermarkets gukona riu we ni utigire riu urakutira wathie na guku thire na guku mahoya riu ri gugituika ni kwamurwo atuike bishop na ni amurirwo ni mundu umwe munene muno guku bururi-ini uyu itakugweta ritwa no ni ndiuragia riu amurire uyu anyway ndeciririe atire mundu uyu ni ngumuhe kiheo ni dunia muru gutuika muthikabu arafu runo na turakigura iheo turingi ngigura nguo iyo mahumbagwo ngimugurira nguo iyo nguo iyo ni ngwari uhoro wayo thutha mutheri na ngikimuhe arita kiheo na indo nyingi ni acokire akiuga no kinya ona ithu twamurwo mwiki kwina mapastors maprofetes madikon Monica niwe riu uyu turaririria uhoro wake riu nie ruo kwa murwo wiki church pillar ni wamurirwo ni ndamurirwo wira waku wari ki as a church pillar obvious turakiona ni gituge riu ti gukiruta ona ndikirutite na ni ndutaga wewe wakuruta nigetha wamurwo ni ukuruta na no ukuruta wa mbere kwanza ni ndaregaga ngamwira ni maundu mani ona ndire ndamona gwitu urakinyambura na arafu ri ndire deep muno onoko no thiaga ri ndeto nyingi ri ndire deep muno kiroho tondu riu kuria gwitu gutiri ni ta Catholic matiri ugu ati guthio manga ni wirirwa kana guthi kugo ndire o muhuthu muno ngamwira riu uranyamura niki maguta mau ni ukumaigwa me thiini wa kamera maigua kwa ate ni ona ndimoi mau ndiramaigua mara tukatwarona guku kuhoerwo na guku ngurunga muratwarwo force na ndiraririkanire hwai ni twathire andu aria mamuragwo na kono maririkana ingi ni twaumire ni twathire for 7 days andu aria mamuragwo ni twathire kundu gwitagwo Ngarariga kundu kwi ngurunga kundu thi uikuruka gatora nyororoka nginya ni ndanegenaga ni kuku kumundehire ni nginya ni ndiragwa ni ndiranyororoka riu kuu ni mahiga-ini athire na nguo imwe for 7 days ndimeririkanaga wega muno nguo ya red ya velvet topu na skirt riu ni ndeyuragia mundu uyu kataracenjia nguo ici no menye kuria ngurunga kuihurite tiri ningiri urarega gucenjia niki mukomaga ku ngurunga no kiroko kuguti ati ni guthi athiaga kahura ati riu ati ningi ni yake imwe riu ku thiini ri ni tweragwo atiriri ukahoyo ati nyita ihiga riu ni rirauma mwaki ningamwira ni ndirona mwaki ucio na andu ni marari nyita na makagwa ni maragwa ona ni marathio makugwo the no riu ni ndiathiomaga ona ihiga riu ndanyita ni ndirarigwa urihimbirio ta mundu ni urathangania riu ndui ndi understandaga andu aya magwaga niki kiu ni itaiguaga ndiguaga ndiathiomaga ona ndio hau tutagi statue no ni ndeuragia ciuria niki guku gutakananagio mehia mara onoko na mundu ni muhiku nena relationship wingi arerwa ati ni ihuru riu ni ihuru taru tuge ni ihuru ria gukuri Monica ni njui we muhiku to ni tukui gugu tiri mundu takui muthuri ucio waku riu winake ugakorwo na kampango ukera muhunjia agakwira riu ni ihuru ria kundehagira nyama koguo ni sawa fata no mbegu pale hakuna dhambi ona ni ndirarehe iyo na ni ndirenda tondu riu ndakiwe mau ni mehia ri ndirenda kuma guku ngerwo kiratimu giaku kihaga nigetha source ya mbeca ndikahwe andu ngaigua ngani mararuta mahuku fata ni urute mbegu then itanariganirwo miscarriages ni nyingi muno ku wamba waingira ku tuge nona ni uragiethaga mwana ni miscarriageaga muno riu githikiririe gugucoka no umenda ta igiri kana ithatu no ni ukugia mwana no ni uriragwa atiriri mwana uyu ni miracle baby ndirakuhoire ni ukehera hariwe acha
irakiumaga urakionaga nĩ irauma arafu na rĩu nĩwagĩa nĩ kũhoerwo ũnjĩre atĩrĩrĩ mami wanyu rĩ ahoeirwo nũ nĩgetha we ũgĩo nĩkĩ gĩkĩ na gũkũ twaumire gĩcagi-inĩ gwitũ gĩokire gĩgĩtũkora gũkũ tuthiage maũndũ-inĩ ta mau gĩcagi no anga kũgĩte thaa ici gũtikoragwo maũndũ ta mau ũkangũhoere ũkahuduma rĩu miscarriages cikauma ũkahenio na njĩra ĩyo rĩu gaka wagĩa ũkerwo nĩ miracle nĩ ndĩrakũhoere nĩ kamiracle we koguo gũtũra ũkahandagĩra I'm telling you karwara nĩ ihenya ona ndũrenda ona nĩ ũrwaraga mũrimũ ũkerwo mũrimũ ũcio twagĩrĩirwo tũrohĩtio thiĩ thibitarĩ rĩu nĩ arakara ti wa thibitarĩ nĩ wa kũhoerwo we ũyũ ũhoro nĩ ũritũhire tuma ngwĩciria nĩ ndiganagĩrwo uma wamũrwo church pillar nĩ na mwathiĩ ngurunga-inĩ ngarariga no ndirenda ndeto ĩno ndirenda no rĩu nwana rĩu tondũ ndũrakenda gũtigwo nĩ arĩa angĩ na nĩ wĩrirwo ndũkararia ndungata lazima sasa ifanyike ũgĩthiĩ kũ nĩ augire maguta matioyagwo thĩ I remember very very well no kinya tuthiĩ gwake tũrathiĩ atĩa na bahasha na ĩtagwo atĩa mbũri ndũrũme muoyo kana ĩ mbeca nĩ mbia na shopping koguo ũgĩthiĩ gwa pastor ũyũ no nginya ũgakorwo na bahasha regardless no korwo ndũrĩ na mũciari ta niĩ ndirĩ aciari no kinya rĩu thiĩ aha mũciari wakwa na rĩu ta mũciari wa kĩroho ũgũthiĩ maita maya merĩ na ndũkũruta mbeca nini kwĩ ũmwe ndĩraiguire anjĩra atĩ hau hagũthiĩ nĩgetha akamũrwo tondũ amũragwo pastor arutire 300 arĩa angĩ merĩ arĩa angĩ igana aya we church pillar warutire mbeca ciana kĩndũ 150,000 na tuo kwĩyera na nĩnjĩkire shop plus now the shopping kĩ nĩ 150 na tuwe wĩyendeire kwamũrwo ndĩona nĩ arakũforce nĩgetha ũrute my god Ngai ningĩ nĩ augire ona ndũrĩ na ũndũ wa kũrega akĩrĩguo mwĩkaga na rĩu ũrĩa ũtekũhota mũno na ena bata nake to rĩngĩ nĩ mũnabii na ndarĩ ekuga rĩu ona thĩna akauga nĩ ũndũ atarutire no ndekwĩra ũcio arĩa aragia na gũkũ rĩu kũrĩ andũ angĩ ona wathi kũu wĩna tuge rĩngĩ wĩ mũrwaru na mũrimũ ũcio rĩngĩ ona ndũgũkĩenda kana mathĩna maku eraga andũ eraga andũ aya angĩ nĩ ũkũmeta rĩu nĩ ndaumĩte kũmenyete andũ arĩa makona AIDS he mũthuri ũngĩ wahoyagĩrwo hau maumĩte kanitha ĩngĩ nao mahũrĩtwo mũno magoka gũkũ gũgatuĩka gwatua kũinwo kĩgoco nĩ athiũrũrũkaga mũno sijui kĩu nabii no gwatuĩkaga ndarĩ hinya wa ũndũrũme na nĩ arahoerwo kũu no ũndũ ũyũ no ndangĩmenya mwĩroreri reke twambe tũrũgame o hanini tu nĩ tũracokereria. Welcome to the coastal paradise of Kenya, where beauty meets investment opportunity. Nestled in the heart of Vipingo lies a hidden gem awaiting discovery for Kenyans and the global citizens. Vipingo Prime by Optiven. Situated approximately 30 minutes from Mombasa, 5 minutes from Vipingo Airstrip, and within easy reach of popular destinations, Ocean View Ridge offers proximity to the best of the coast. A grand entrance gate welcomes you, while solar streetlight ensures safety and security to well-maintained cable roads for smooth access. Contact Optiven on 0723 400 500. Karibu. Asante sana. Gũkũ gwĩtagwo Kabati. Ndona wĩra ũrĩa mũraruta gũkũ. Ĩra andũ ũrĩa ũrona gũkũ. Bas by the way, ino yakĩtwo the last 1 month nĩguo maranjirie Promito. Even if your plot is empty, ndĩna kĩndũ mete nĩmĩgwakĩra nyũmba. And this one may could deliver by December. Mwenye nĩgũthama gũkũ by December. And you'll be amazed. 70% financing, and you come in and they deliver your home, they supervise, they get all the permits, everything they need. Wewe ikare mũciĩ. Wake mũciĩ ta ũyũ. Korwo nĩ kũgombora ũgũkombora, korwo nĩ gũikara. At the end of the day, it's your property. Don't let your land lie idle. Hurira Promito. Onate.
0729 506 506. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ unique wonete megie Promito? Nĩ rĩrĩ, andũ aingĩ mũno rĩ mena broti. Sure. No maninire mbia makĩgũra broti. Gwaka rĩ matirĩ na icio mbeca. Kana nĩ makĩte magakwama. That's the best thing about Promito. Tondũ moka magakũninĩra nyũmba if it's half built. Ko na ndũĩ na kĩndũ nĩ megũka magwakĩre. Na supervise mekere permits, madeal na mafundi na kila kitu makonengere nyumba within 6 months. That is a big advantage. Kwena mundu ikarite thigu urakwirira uguo nina kia giake no urona ino ti idea gi exist ukira mundu to cio atia handu ha guikara hari oriri na kie gikare kiikari ndeke Promito magwakire kondo guthama kuu ri komborithia icio mbeca ukuona ri waje kuriha Promito nacio niki ureterera at the end of the day kia giaku kina nyumba and more value and that's what Promito does. They give you value where there was no value no rehe kahora andu meraga atiriri kia ni giaku Promito irahuthira mbeca ciao urateki alafu sasa Wiroreri no tuthiete wega urathoma atia kumana na rugano ruru wanekora in such a situation kanitha-inĩ tocio unyandikire thĩinĩ wa comment section maundu mari urathoma hihi mundu wonaga arikirite kundu kuu geria kumuthara nikio turi haha Monica tondu wanathie huduma ni urauga ni wa mutwaraga ginyagia ndika kwanyu mumitaga pastoral kana mumitaga atia no kanitha ici ngi mainstream mawira mana jaji wa magitu pastoral tariu ni mwathi ni kumutwara mathiko for example eguthikana atia kana hihi gikuo kingiokire thiini wa kanitha ucio wanyure what was the rule mundu uyu wakwirwo ni mukumuhothera kana guguikara atia kora depend riu wewe una agukinyitia ni mukuruta mbeca no at the end of the day nyingi iguthi kuri we tondu nona aria no kinya mari muhe gicunji aria makwirwo na nona no kinya hindi ya mathiko kuhothwo ni wokuaga mbeca icio so nikiweka mwahotha kuria kanitha nigetha riu gwituike atia ngani mwagithii no riu gicunjio kiu gigugicoka giuke so ndionaga help cicokaga kuri we ni maundu mariku mangi wonaga magikwo tiga mbeca tariu twari uhoro wa single mothers tariu kwihinde ndatigire giuma ni kwari na ati single mother ni mari hakagwo maguta nigetha magatigaga gukorwo riu na rugari magakihoka magagikomio mathabahu-ini magakihoerwo gukihoerwo na riu ndatigire riu iyo igituika niguo kurikaga tondu ati riu ni akimonaga ni makimugia muno tondu ni maramwira twethere athuri tuhoere tugie na athuri riu he kiundu ekaga kwina undu ungi ningi ekaga atia kumahoera magukomio urauga magukomio riu matigo kihoero ndu riu no urigwa ndu ndeto icio cia kuthio mokagwa kana kuhutio guo kagwa I don't know mundu agwaga niki I don't know ndingihota kuheana to gutiri muthenya mwe nie ndagwire no anga ku pretend but aingi ni makigwaga
magakihoerwo magakigwa makwako maguta ku tondu uyu ni utwedi moko ona kwihindi ona kanitha ngima ni moi kwihindi twanerwo muhutie maguru ahana gatangai aikagaragira giti kia Ngai kwihindi gugutwika ni amuthambie maguru agakimuthambia na kwihindi kaingi ni endete muno taru he group ahoyaga nayo mukerwo riu tugetanie to ni joguo niguo meka ndewe ni njui mundu uyu ni ndimui in and out tani ugu ndiraria ni njui already ona ni menjete marima ma guthika but orite muno tondu ndayehota mukahoya kwi mundu uri wahoerwo aneanagwo giti kia judgment no mutumia ucio ndakuaga to gutwika ni murogi na ni nyina wa andu meku amahenirie nyina ni murogi na matuire ku na matithiaga kwao more than 20 years mahitukaga nyina uguo riu ni makihoyagira mutumia ni yahoyagirwo muno tondu gutwikaga niwe umurogaga urogaga uyu mutumia akaroga ciana ciake kana muhunjia uyu ri ambia kanitha erire family fulani mamu wanyu ako murogi tariu ukianjire mamu ni murogi mamu wanyu na ni njitikie witikie mwina andu anyu mume kwanyu tume ati miaka twendindire ndathi mutiaragiria mamu wanyu tutiaragiria mami mumuonaga mukora 20 years tumuna tukora oko 20 ni 15 hau no na itura riu ria Waithaka ni moi ati ciana ici itiaragia na nyina to muhunjia ni amerire nyina ni murogi my god ona kwihindi nyina ahoirwo muno mutumia ucio na ndakuaga ahoyagirwo akue tondu ni ati ni arogaga muhunjia uyu tondu riu ni oire ciana obviously mutumia uyu ni akiriraga muno ni ciana ciake ni ciakioirwo tondu ni ugaga mutumia uyu ni oire munabii uyu ni oire ciana ciakwa na ciana icio cithina utari wonekana na manjigwe tondu nditigaga uhoro uyu ni maume ni to mamu wanyu ni aguciarire kana ni murogi kana nu ndangiakuragiire winda kana riu aregete gukuraga ni murogi ni sawa aregete gukuraga niki na kina hinya worogi no mwe hau mwana wake ena nyina aregaga kuraga mwana ucio wake niki na ni mena thina ni kanitha no ndiri ndwira maguna ni athini makomboraga nyumba nginya matura mahingagirwo nyina ena mugunda hau na turaga metaga kwanza ku town ukai mwake amathaithaga kwi umwe wao wakuire brother yao merirwo mathi mehumbirite uguo na mekirite macho-ini nyina matigatungane maitho na matigaikie tiri mehithe na mathi mehithite ngari-ini na mehumbire matigakuhiririe mehithe nyina ndakamaroge my god tokai muigwe na magetikia ndeto icio maturaga ku Ngai aromaririkana to ni njiguaga tha muno ni family ona makiria ngaiguira riu cia acio tha tondu nyina wa wangi tuge angehera ni atiga kirumi na riu uyu ndangirugama nawe ona tiguteithia mateithagia ta mutumia wi hau kwahoirwo nigetha mutumia uyu akue kiku giathire kwao gikuo tuhoe mamu wanyu uyu murogi Monica akue kana tuhoe mami wa muthuri to ni mami wa muthuri waku akue ndegukua gikuo giathire kiguthite mamu wanyu agikira bara guthi kugura macani niki kiuru ni nini mbaya oko ni ndirahenania uhoro ucio ukoragwo ku atiriri kanitha uyu andu ni mahoyagirwo makue aria maroneka ni thu ya kanitha ni tarau ni nginyitanirwo moko thikwo na poleni sana sababu hamtaona hau ni manginyitie ni sawa ni maranginyirie hau this time ni menyete undu ungi ni ndacokire kuhoyaga Ngai uria ndahoyaga tondu onake Ngai rimwe riu ri ni ndaikaririe giti Ngai niguo wa mutuite Ngai ndaikaririe Ngai wakwa giti Ngai uria wanyumbire ni ndamweheria ndaiga mundu niki waikariria Ngai mundu niki utegutungana na maundu mau andu ara mekundu kuu maigikaragiria muhunjia gitiri matitige maticokerere Ngai mamuhoe matihoe uria twarutirwo kuhoyaga Ngai andu matiathikire Ngai andu matitige na maundu maingi urahoerwo niki no ngikuhoera ogie mwana no ngikuhe mwana ni Ngai na gutire mundu wina hinya waku ati riu nie njuke hangwire ndirakuhoera ogie kindu niki wewe wa Ngai na Ngai ni ithe waku
In fact ona ko ni kuhoerwo kugia mwana mundu uria agirwo ni gukuhoera ni muthuri waku kana mamu wanyu is the priest of that house ona mamu wanyu na nitwiragwo ngai yaku yake kana true atiriri Monica oh my god tiga becari wanona manage mangi no guo rauga andu mahoyagirwo makuere aria mari thu ya kanithari wanona maundu mangi tari mundu agithikwo mushirika agithikwo ri kuri rituals funny wonaga igikwo mutumia ucio ni ndaugire ndikaigirira kana nyongerere wambe umenye ndana mukua ti mundu mucanuku reke ndumire ritwa riu to ti mucanuku ati tariu ereheta haha ti mucanuku ate wa kuingira kundu no maundu maya mangi magugwika u namba moja nie ndire ndatwara mutumia ucio handu akuingira nyambiririe ku doubt asha no ni ndaneyuria riu thutha mutheri mundu uyu ri na maundu maya iriria Ngai ahingurire maitho ekaga ena hinya uriku tondu nie ma tikiri ndakimutwara kwa rogi ati anga ni arahoerwo kuria ndana mutwara ni agithie gukiruta gicunje ku kwa mundu cio wa mwamurire na ni tumui ni mundu tukiui koguo ti kuhithare hitha no kundu gugithiagwo ni andu haria ingiuga nie ndona agithie gukiruta igongona hau noho riu ndaneyuria Monica ahuthagira hinya uriku nowe mwenyewe ana rugama hau akauga atiriri akomari niumaga ni eheraga ati ona muthuri wake no muringaringaga agacoka neraga ashirika mimi hutembea kwenu usiku no inyue tondu muri andu oheari turi mureciria ni Ngai uramutumira okagwa nyugwika ati utuku huwa natembea kwenu na mchunge kwi roho ungikuonia ni ndiragwita no ni roho wa kwihanania riu ucio wiku ndanginyita aigwiciria riu no rutha ici ndi mundu ungiuria kiuria roho uranyonia kikiu uraita anga kuita ni ndirokanga riu ungirota nake kana wone ni uraitwo na ni ndwe Ngai ni onagia mundu ona ni ukumuona niwe riu akwiraga ni roho wa kwihanania nigetha muhitanie no ni we literally na niwe ndirakuria atiriri mamu wanyu ri ituo tumite muhitanie mwitaga murugi na ni akurerire wakinyire hau ata agire gukuroga hindi yo ni ningi urarogwo ki woyo ki iwa uncle iwa kwanza mother in laws matura maigagirirwo ati ni akuronia ni ura muiru waku angayua taru kwanyu muru wanyu kwangigia na mbeca na we ni uthia ka hundume wiragwo ucio niwe una niwe wi mwena uyu ungi nituhoe no kinyari etha kanyamu mundu wothe wi ku no kinyari etherero kaundu taru he mutumia we hau ucio mutumia ni ndigagwo ni uhoro wake muno tondu muthuri wake ni ari indo no gutwika muthuri wake ni wa mwena uri ungi riu ni ndamuragia atiri woyaga mbeca cia mundu uyu niki akanjira ihinjiragwo ni Ngai therithie riu githikiririe ucio wathie riu kanitha riu tuge indo githiaga huduma ni urona thina augaga ndira suspect ni uyu uratunina no we ku no ndarera uyu na ari o kanitha iyo nwanyita divide and rule nwanyita uyu uri mutumia muthuri wake gutwika ni wa mwena uri ngara ni ari kuhingura nyumba na uyu akauga ndeguthi kuhingura ni maroho maku kugurutha no mbeca ciake ni oyaga nyingi akioyaga arakiruta no ndeguthi gwake tondu wa maroho maria meko tajira atiriri kundu kuu wauma atia wow na mbere ya umite ri ndikana haha niho hega hakwariria he handu gwetire na ndanyitia ndauga ni ndikuria ni wagurire muthutumia uyu ni amurwo ta bishop na wa mugurira vestments iria mekagira na wauga nguo iyo ni uri ari uhoro wayo kai nguo iyo yacokire kuhana atia egucoka arugame mathabahu-ini nayo akanjita riu amuritwo ona ni nyamuritwo na riu ngakorwo ona ni ndirite muno ni tuguka hau ha guthira ni ri anyitire nguo iyo akinjira ndakwira u akinjo na ni toria njiritwo ati nguo ino ndukanaria uhoro wayo ona ngikarakara
na riu nie tona ndina cugurite ona ndwe ndikimiaragiriria ndiramiaririria ki riu ni kuririkana ndirikanaga ni anjirire uguo ndukana miarie uhoro wayo haya ni ndacokia kiuria nigetha nyumere riu ni ndambia kuona tumatharau nginya ni tarahana hari na mucemanio wari hau wa committee members ngeigua to ni ndamutwaraga muno guku kwa media in fact ndanaruta mbeca nigetha etikirike kuingira guku mitambo ino no minene ahujie na ni ndamutwaraga to no igwa nginya town ni ndoi riu ni akuga atiriri ni mwagirwo kuruta mbeca ici cia guthi kuria kwa media tondu ri ona ndereba wakwa ngimurora uguo ngimuria riu akiona kaya atuhukire no ngona undu ucio augaga ni maugaga yani ni undu augaga ni kwihingisha ni ndacokire ngeigua ati murio ni arauga ati nginya ngite thinarimu riu ndarigagwo rimu niki tondu ndioi kukinyanga thinarimu niki ndoe ni rimu citurikire maguru cima so ndigithirire nithirire fiu to mbeca ciothe urutire kundu guku na nduririkanaga guthi nginya wira-ini gutire u ayaya ndiragithire mwe na rimwe arafu mbeca uraruta na itiragicoka no gugithira na itana muroru ni ndaugire riu ni ndikwamurwo na ndikwene ni ndaiguite acaru tondu no uyu ri riu kiundu giki ndiri kia uhoro wa relationship gitirangenia ni ndaiguaga thamiri yakwa ikingania ngaigua na ni ndagitiganire na kundu kuu na ndatigire riu ate kumenya tondu igwa ni anjiraga kuria nikuo kirathimo ki riu ngitua matua na ngikiuma ni twagithie na mbere no he muthenya umwe anjitire riu ndio ni thiete thi muno first of all he mundu twacamanagia nake o munene handu wambe umenye riu mundu ndendaga thie na mbere ni kunina no ni imu yakwa yari nyitirire kigongona kiu kana ndimunyitirire tuthiete tondu guo niguo twagirwo guko tugiika mundu ucio munene wa jethaga handu ni ndari na connections cia koinene muno ni ekunjita tucamanie ngaga gucamania nake ni tondu wa micemanio ndikinyuaga njohi ni haria ni nderite Ngai ndikanyua no he handu hangikinya wone ndugwitua mwana ikagurwo wine nganyua kanini muno riu o ngithimaga muno yagurwo ri ndekuoneka tondu andu aya niwe nginya ni macamanagia nginya utuku nginya thaa 8 riu ona ndari nyona ri agatuma bodyguard wake akamwira wire Monica agoka rucio kana muthenya muna hindio ndingi ndathie ri to ni riu emu yakwa ri ni ndirenda uyu nigetha ndute wira onoko wekire na maundu mangiri mundu athia na ugi aya ni ndathire ta maita matatu tukiagaga kuonana ona ni akune bahasha na ngekira ngari maguta ki ndirauma ati ona ndirathi hau ati ngauma ati uthiri ni uya andu acio no andu makiwe gugicokia ngatho kana ringi uguo na no nguruta kuria no matira uti mundu ndihete ndeto ino yari yakwa ndi wika nyamu ino ri waini ri ni ndimitigaga ngari ni to ndingeria nyumba to ndikwenda uguo riu ni nguona ti wega muthenya uria riu ndari ndi jamanie na mundu ucio kwasa ndari tucamanie Serena Hotel ndathie ndonire thimu ya muhunjia akinjira wakicho wiku ngimwira ndi riu ri uthiaga gacoka mucii late ri anga nieragwo no na tondu twinja imwe no uria wa gutwarite kanitha na nona ni akindutagira wira riu ri akinjira ukana ihenya muno ngithie akinjira kwi ngoma ihitite ukunywa unywe tiri na ni andu muracamania nao na ni megukuraga no ucoke hau ungicoka ndungithie biacara-ini yo guthia gutengeria amenya nake ni unyuaga uria githambagia ngari no ndiramenya njeri uyu wa gutwarite ni athambagia ngari agakora waini iria watiga ngari-ini akahurira muhunjia riboti nake muhunjia akahuthira history ino gukwira ngomo ire ukwaga kura ihenya niki akimenyire naki Ngai wira waku uriire uguo Ngai ndathiaga kwa munene umwe nyina wa munene umwe guku ngathie wega piu na tuka andu acio mathiaga kahora twathia na my friend ungi mutumia
mari ndugu muno koguo riu mutumia ucio ni anyendete muno tondu ni ngumukua na ndi mwega riu twathinga mutwara riu ri mutumia uria ni atwikire akitwika interest ni mwire tu ukuaga tandanyuaga ri riu akiambia kunjariria na ni ngimenya riu ni ngutake advantage ya wira uria wakwa wa China ndaninire ngakena muno akijira ngiambia kumwira ndendagia indo cia China na guku bururi ti mwega me China yukaga gwikona nona ni rehaga indo na yendagia raithi agitwika surprise ni ugagiuka muthenya muna itwarie riu ni ngiona riu i line imefunguka tondu riu ndiraria nau no uyu ndiraria nake nona riu ona ndikumaka ni ucio thiete haria ugathiukira muhunje wina appointment ya mundu fulani eni agakuhingithia akanjira aca Ngai ni ari goro cio ni megukuraga ku urenda kuingira ni kwa nguma ni aki iundu cio riu cio guruki ukahinga ngahinga ngora riu ona mutumia cio ahuragira thimu ndioyaga uyu twathia nake twathiaga tugaikara thi nake uguo turi au atatu na kanyenda muno ona ucio na kambiria kunjuria uguraga ku gakuo kau uguo tondu uguo na ni tondu mugi ni ndireciria kau enda guthi gwetha njuke ndehe gita kiheo ndingurekwo ndukurekwo ni muhunjia aca kuni kwa ngoma ni ugukwira kuo Ngai riu ni muthenya uria waugire ni kanitha ndikamiroka ni riu ni undu toyo riu no thiete thirite mbeca uthia urutite igithira ndutite ni ndatiga wira wa mucere ni ndiutiganirie ni hingurire ningi car wash hau ha car wash ndui kana hutie kidogo ukihingura wira no kinyo uthie umwire ndathie ri akijira no kinyoke one hau okona akihahitukia na akihoya na akiuga ni Ngai wa andu mahandu hariku hau kwi biashara nguona ndikuona uyu ri Jerry ri ni atigire kundutagira wira riu na gitweka na kirathimo na ndire na thina nake to uguo niguo ni ndendaga akiambia kukomborithagia nyumba andu aya maheanaga nyumba uguo ati agent riu ri mwene haha car wash ino ri ni ari na tunyumba ni aranjira atiriri Monica no nyone agent ngimwitira uria inde gugithi kuria erwa ati mutumia ucio ti mwega riu ndwika ni uranyita erwa ti mwega na hau ni hodi jigite wira now what is this na niwe wa mutumanira ona ti thina ndi haha ni okire akihoera car wash na ni Ngai wa andu mahaha ruta wira ni hoko ndu mutumia uyu mwene hau car wash to ni kuriziri ena nyumba ni arenda agent ni ndamurehera Jerry athi hari ari erwa aca ndukarute kwa muhunjia kuuga wira uria ona tukiugaga no nginya uge erwa sahausa mutumia ucio ti mwega na ni hori we na ni hori udite no we ni werirwo hau niho haku hau ndio haya ni tukiume hau Monica haya uhoro wi haha he mutumia wakuite kanitha ndi mugwetaga ritwa etagwo Watoni ari wa kanitha iyo na ni maruire bara muno nake tondu ndacokire ona ngimenya gikuo giake to ni ndamuragia niki giatuma Watoni akue ni ndamuragia ciuria muno oguo innocently na ni nguririkana kaundu kamwe anjirire ngimutwara ni ndirikanaga ndari haria Ngong Road hau mall iyo itagwo Junction tukikira ngimwira ni tamenya ni thinikire muno ni ndirakiona riu nginya ona hakuhi njage irio akinjira ndukamake wa kinjo niire twaheagwo irio tene ni andu fulani brother ya muthurire ari na tuindo twaheagwo irio ni andu fulani tene na riu ni ithui tumaheaga anjira atia uraturaga utuheaga riu niwe uriheagwo arafu riu ndarora acio ri mathiana tari acio maheanaga irio ni atia njira ngimaka muno akwira hau niho urorete hau riu ngiambiriria ku imagine riu ndiheagwo irio ni Jerry in fact kiundu kiu gioki ndiheagwo ni Jerry ona tiwe riu kiriu muhunjia ni Jerry riu ngirigu now what is this now Watoni ni akua kinyira muno ni ndaiguire ati Watoni akuire tondu ni eritwo agaire
kanitha kana ndungata ni eheragia akauga atiriri ndirwo ni Ngai no ugaire ndungata kana no uhe ndungata ya tiwe ndekuga we ugaire mugunda uyu nigetha kirumi gia guku to kwaria anga ni gwatuika ni kwa kianga ni gwake riu ati agae mugunda agaire kanitha ndagukwira ni riku no obvious ndirakiuga iyo yake riu ni akiugaga nikio eherire atutigire tondu ni arega kugaira kanitha mugunda riu nie icio ni ciao nake nie riu haha riu ni akunjita kanjira watonire ni okite ta maita matatu ku kiroto-ini na niwe arenda hau akinyenda tena ni ona ndiri wao atia arehete thina muno niwe arenda arauga ni arenda mundu mwe kanitha na niwe riu ngiambia kwirire kai guku ku negotiate kai tura negotiate kai acio mokaga gwitia mundu kai uneanaga no nduyu it was between me and her koguo ri no njirwo ni maheni ndiraria kanima mundu uria muira haha ni Ngai Ngoma Monica na mutumia ucio uguo niguo njirire watoni ni aranjikata ni aragwitia ngimaka muno uhoro ucio githumbura ta kwaga bata nima ngirigwo ru ni ndeto iri ici tutikihoe na gikihoya riu ri munene wa bururi ni auga riu ino niyo covid na no kinya kuhingwo kanitha itiguthio riu ni ndiraigua ni ndigite maundu ma mwana wakwa reke njoke na thutha kidogo mwana wakwa thukuru high school agika kigeranio etigitie thiku 3 ni ugite niona mwana ucio agika kigeranio thibitari ndona wetikie kana urege atigitie icio thikatu ndonire ndeheirwo mwana mahurire thimu cukuru makinjira Nancy ameanguka sasa tumpeleke wapi juu tumepewa rifaro tumpeleke umarajuria na ihenya ngimera tirire we mutware Nairobi hospital riu ona ndikuhota gutwarithia ngari ni kumaka to riu kiondu aguritwo arafu riu ni kiahinga na niki ndimuonete riu ati amedungwa riu ndiramenya ni kudungwa kwa ngetha mundu akindwara ihenya no gukwira ni ndakorire mwana wakwa agikuanirwo ni andu a cukuru kimutire kimuthecete haha kihano ru kimutito uguo kiohetwo na mababa ni ndamona no kugwa ndagwire hau akioyo akingirio thieta akirutwo muti uriku mwana tigetie thiku cigana ithatu eke kigeranio riu no uria guguthie ni agatwaragwo ageka kigeranio ngamugira ningi ngawa mucokia kironda ni gikuhona gitirahona ni irima mwana giaruo giaruo ni akirikia kwasa ekagira kigeranio akinyangite metho urona kuguru no kinya gwenda no kinya gike kigeranio kiu ni kiahinga na gikiarega kuhona ri arutirwo nyama haha gikirwo haha gikihona akirikia cukuru ni augire ni arenda guthie majuu guthomera na kundu riu ni kuri kundu kwa rai andu ni ma sponsorgo na ku andu ni magithoma university na ni ndonaga atiriri no ni go afford ni go geria na ni gugithoma ndire muthiru biu riu ri akijira ngithie no kinyoka uge hi na we wa mwana umwe ri urathi niki uramureka thi niki arathi niki kwa nini anaenda na we wa mwana umwe aca ndeguthie ai kiuga kigitikira tonga-ini akirega riu ri nake mwana ri agietha cukuru akithie ha USIU na kiingira kirathi akiambiriria hau university handu hau ngimwira atiri tondu tu ndiendaga kumutiga riu atioke akombore nyumba ngimwira riu ni no ngurire njoki gakari kanini ni ndonaga no nyone gakari agokaga muci twakoretwo tuma nona tukari twauba tunini twakoretwo tuma na ni ndirikanaga twendagio 600 kama 5 hau ni tene riu okage muci hwaini na kiroko akauma mwana ndirorere akinjira hi mwana uragurira ngari yani gutiri undu tu arenda mukomborere nyumba ikingira ki mukomborera mwana wa uri auga niguo mugwika no kuo no kinya wike uguo reke nginye ha njoki hau cukuru ni tugucoka tuke handu hau
niguo riu twi hari ha Watoni ni aranjita Uhuru ri ni ahinga kanitha ni undu wa covid ni ndiraigua uru muno ni undu wa hari ha kuhoya irio ni ndiraigua uru ni Watoni ni ndiraigua ndereba rim sijui tu matharau riu ni ndambia gutuona ni ugire ati Ngai ni auga ete ahunjio the awa ithaka maikare thi marute kindu mahe ciana cia ndigwa. Remember very well marutaga mundu 10,000 mahe ciana cia ndigwa irio nigetha anine covid Ngai na ni twagithire mucamani ucio tondu riu ni gukikoragwo na kiama kiu kia hunjia na nui matikioe-ini ati uyu anga ki ni twagithire twathiire menya mutumio ni ambatire riu ona thia na Prado riu nie na ni ndaumire na ni kuri iguru Prado icio ndi guku riu ndi haria-ini riu ni gucoka na hata sikwa naona hata sikwa na shughuli riu tukiaria hau andu acio magiuka tugikora ni athuri atheri ene makanitha tugithi kanitha wari hau wa Deliverance twathiire ni kumucamanio wekagirwo he mutumia wokire wa PCA I think ari mundu very strong na mahoya nikio mamwitire ndi kuri andu yani uguo na niokire very smart mutumia ucio na niokire na mai ma shufa akimaigirira ta haho uguo akiuga atiriri mai maya ni mamurata wakwa ndenda mumanywe na muhoe nigetha to ni hindi arahingurire wira uyu ri witikirike ni twakiheo ithuothe nona uyu ni ringaga githuri muno ni araigua uru muno ndiramuona uria nginya arora mutumia ndaramwenda riu ni ndimui ni aigua wiru ni twanyua mai ithue no we ndaranyua make haya ugikirwa ati riu gukihoyo riu andu makiambia gukidiscuss uria kuhana uria mbeca irutwo ki indo ithi igurwo nigetha igayanwo ahunjia amathi mwena uyu aya mathi mwena amathi mwena uyu muhe ciana cia ndigwa riu hau ri ndaheirwo handu arie koguo ni akarire mutumia uria naiguire wiru na riu haha mai maya ndarenda kumanyua na ni agire kuheo handu arie ena marakara maingi muno no ni ndiramamenya o matiui ona no muhe mwana ngitwa uthekia haha no riu acokaga gacoka na thutha mutheru ukaigua koguo ni ndakimui mai mari ari tukiuma riu no amenya riu ni tuma tungiheo mai haha ithuothe kana cairi wage kunyua ri ni ugugiconoka ningi makua andu aya matikarigwo twa matiganiki make na makwa ni nyuire twakinya ngari ni akija kwa kijute mai mau ndiramenda ngimuria niki riu akinyita shufa kiambia kunyonia atiriri shufa tuge for example ni weno akije kuja nona kanyamu riu hari undu gacore kanyamu gaka gakoguo nona giki ni kiongo kia nyoka ngirigwo ni kiuru aranjira nini mbaya na wewe kiongo kia nyoka thaa cigana ndiramwira uguo no riu ananichafua ni ndura njira ndiakimateire indo riu citiagiuka cibangitwo haria nja ngiona ta njira atiriri wakijothi uhingure buti atigire o hanini anjire wikie indo icio kai ngimorora uguo akiona kai ni arugira uyu akira riu kiatika ingiri indo ki no ni riu ndari nyingiri no na riu hari andu arirwo mundu ndiranyitaga ndatwara pila na mikawa ya goro tondu ni ndamuonagia ngamwona tuthi ngutware mukawa mwega uhotage kunyita huma nigetha onawe ri ngakorwo itariho ni ukahota gwitwa ni twagithire riu chabukire nani ni ndiroria riu kiundu giki kiririka ri tugithi tukiheana indo na tukirikia no riu tutire turaria na nie ndikiri sawa ni twathire handu supermarket he indo aguraga akigura soda na queen cake akijira iyo ni ranji na we uramutwaraga mikawa ni ona ndinginyua soda kana queen cake kuma hindi yo riu ona ndioi ona mwana ndingimugurira kindu ta kiu kiona ma andu arathi na no riu ni nyambitie guchafuka kuma hau mutumia ucio ndanyonire ringi ndwathire ku ringi ndiathire ku ringi riu ni gukingira kwambiriria riu kungangana no horo uyu riu ni nyambiriria riu ngicoka wega piu kuhoya turu ni kwahingwo ri ni ndenda kumenya atiriri maundu ma tuthia gukavwo tondu no kinuka kwanyu no kinyo gukavwo ndukarwo ni andu agicagire kiri riu ni ngwenda kuona haha turikaga atia
ni ucio ngĩingĩra ihoya. First of all ndahoire kũhera na kũhera piũ na ngĩmenya nani nĩ ngũtua itua aya othe itaragĩria tũtaranagĩria ngũthi ngĩringaringaga ngĩmahoyaga mũhera makanjĩra nĩ tũĩ nĩ Njeri wa gwĩkire gũtũ matiendete Njeri nginya nĩ mamũingataga tondũ kũu nakuo no atwaraga andũ aya kũrĩa mahoerwo ito nĩ mathogothaga kwĩna kĩrekeka kũu kwĩna nyũmba fulani kwĩna rĩu kĩũndũ gĩothe kĩa mũciĩ ũcio wothe rĩ mwĩkũrĩa nĩ mũtwarĩtwo kũndũ kũu no kũrũgame ũtingĩrũgama mũndũ ũyũ nĩ kũnwa mũhunjia ũyũ nĩ wa kũhũrithania ahũrithanagia ũrĩa ũtarĩ wona rĩu rĩ nĩ ndakĩhoya andũ mũhera na nĩ ndĩrenda kũmenya Ngai nĩwe wanjĩrire nyume niwe watũma kanĩkĩ Ngai na ndirĩ kĩndũ rĩu nĩ ndĩrenda ngũikara atĩa na mwana ũyũ na gũtirĩ kũndũ ona gũtirĩ irio ona gũtirĩ kĩ na ndirĩ na mbeca Ngai andũmĩire mũndũ twaranĩtwo nake piũ ona ndiarĩ namba ndamuonire okĩte akĩndehera mbeca akĩnjĩra ici nĩ njũĩ mũtirĩ na gĩa kũrĩa a very good friend of mine Ngai ndacokia rĩu mahĩtia tondũ nĩ ngwenda mwĩroreri amenye makwa marĩa nyonaga ndekire nĩ harĩa ndauga indiahoya Ngai andathima ndioririe Ngai ndiagĩire time Ngai niwe wandũma gũkũ kĩgongona gĩkĩ wathi kũnyitĩrĩra hapo hakuna mahali nilimwai no menye ndathi ndonyete na ningapchitwo koguo hatirĩ handũ ona kũhoya ndũhoyaga kũhoya ndũngĩhoya nĩ agũgwetha ona ndũroka rĩu ndikĩhingũkire maitho mahana ũũ nĩ akũnjetha after 1 year and a half magĩũka gĩtũma athuri a kanitha ndangĩnguhĩrĩria athuri acio rĩu ngĩmera rĩu nũ mũroka kwĩra atĩ ndungata ona ni ndĩ ndungata tigai kũhenio rĩu ona ndahanire rĩu nĩ kũmera ngatigai kũhenio kĩ matingĩenda gũthikĩrĩria magĩthiĩ ngĩgĩtigana nao kuma hĩndĩ ya COVID ngĩambĩrĩria rĩu kwĩhoyagĩra na nĩ ndateng'erio mũno nĩ mbara nyingĩ mũno okay mwĩroreri tareke twambe tũrũgamirie cũino haha tondũ Monica mwana ũyũ wake wa mũmwe nĩ arĩcoka akue no nyende tũcakaye nake hamwe na tũtarĩrie nĩ atĩa gwathire nĩgetha mwana wake miaka 24 atuĩke nĩ akuana nĩ mwana wake ha only child nĩ kwenda tũigue rũgano rũu thĩinĩ wa part 2 of this story no part 1 mũno tũkwendaga we mwĩroreri we ũrerorera metha we ũrandorera ngĩkuorota nĩ ũthugundaga na kinyi kanitha ĩyo ũthiaga nĩ wĩyũragia maruta maya nĩ mandũ ningĩ kanitha ĩrahandwo rũmena wa Kijo nĩ akũrogaga Kagoni nĩ akũrogaga ĩyo nĩ kanitha tũthiaga kũhanda wendo ona tũhunjagĩrio wona tiguo Kristo atwĩraga thũ ciaku mũgacihoera tiguo no ti kũhanda rũmena so hena so many red flags wagĩrĩirwo nĩ kuona thĩinĩ wa kanitha yaku na wĩyũrie kana nĩ kanitha njega Karo nĩ eriga gũka haha agĩtwĩra ũrĩa mathiaga kanitha magĩetha brother yao ndatheka tondũ augaga in a very hilarious way no ũrĩa meragwo ũrĩa matindĩkagwo magwewe nĩ arega kũgwa all that nonsense nĩ ũramĩona na ndirauga nĩ kanitha ciothe njũru tũrauga iria cikora nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthima wĩha where are you exactly na kanitha ĩyo rĩ ĩragwaka atĩa kana ĩragwakũra atĩa kanitha ĩragwĩtia kĩrĩa gĩothe ũthũkũmĩte I think that should be the first red flag tondũ Ngai atwĩtagia just 10% kanitha ĩrenda ũhudumu from Monday to Monday na we ndũrĩ sister ndũrĩ brother you are not into religious life arĩa makĩheanĩte igana kwa igana Ngai nĩoĩ nĩ ũrabatara gwethera ciana ciaku that should be another red flag kanitha ũrerwo solution ciaku no cionekagire na kũhanda that should be another red flag mahoya matigũragwo matiendagio mbeca kũrĩa guothe twanona Kristo akĩhonania ndetagia mũndũ mbeca not even a single instance tuonaga mũndũ agĩtio mbeca so I think there are all those things na atumia nĩo magũaga into this maheni maya makanitha cia maheni
and it is so sad tondu tuwaga tukigeria gwika wega na tukigeria gukenia Ngai. But thank you Monica. Njugaga mundu guka kwara rugano rwake metha-ini nginyagia gwi kundu rauga haria ndahitirie. It takes a lot of courage guka haha kwiruturura mawega maku na mawonje maku. Thank you. Ukienda mundu ungi atuike wa kuhonoka kumana na weruo ruri ogereire. So thank you very much. Ketobe tuhingire this part 1, but make sure to catch part 2 ya rugano ruru rwa Monica utugithiaga na mbere na kuhigirira. Ino ni metha ya Kagoni, njitagwo Monica Kagoni.